Nyawa Sunday tohoire ngai tukimwira ngigatuhe mweke wa kugomana ha thini wa tabara ya kwibanga nitukagena gitumi kingi ya kumucokeria ngatho na tari nganja ni twarikia uko tukigomana thini wa tabara ingi ya kwibanga we mwega watinda atia wiki yaku ikoretwo ihana atia nijetagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ndatamburukia moko makwa meri nigetha ngwamukire thini wa tabara ya kwibanga nigetha witikire kunyitana hamwe na ithu kuma riu cia andu wega tha inya mahinda maria cihanda wega tha thita cia utuku oguo ndakwira ndina mwihoko ni ati wi thayu family yaku ni njega andu aku ni ega mawira maku no marathi na mboko makigacira na ni wiharirie kuingira mweri wa Dithemba niguo retwo mweri wa ikeno macio mothe no matumaga maundu mothe tuthi na mboko tukimari na njira njega tabara ya kwibanga ukora muthenya wa Sunday kwambiria tha inya tukota ko tukeria maundu maria maratuhutia miture-ini itu na njira imwe kana iri ingi nigetha gutigira ati uturo no wathie na mbere ukorwo kihutha na maisha magathi na mbere makiagira nikio hingo ciothe ngwiraga twambirie tabara ya kwibanga ni wega kuhura andu ri kana tatu thimu arata aku nigetha tuthi na mbere tukinyitane thini wa tabara ya kwibanga ningi ni tugaga aikoro tabarira ni uri na muthuri kana ni uri na mutumia ni wega kwirira tabara mwe nake nigetha maundu maria tuko tukeria ha makumuhutia na njira imwe kana iri ingi tota uko tukeria ni hota ukorwo kimaigua nigetha gutigirira ati maundu macio mothe tuko tukigana na njira njega ningi ithu ni tukoyaga mweke wa guthi na mbere ukorwo gitwaririo ngithi kuria gwa Kameme TV Kenya Facebook ni ukorwo gitwamukira ku uguo ungithini wa fan page tagwo Ngugi wa Karanja MC official ni ukorwo gitwamukira ku ungithini wa Twitter Instagram na YouTube gwothe ni Kameme TV Kenya na tukoyaga mweke wa gutwandikira ndumiri ngukwetukira 21182 ugathi na mbere ukorwo gitwari no giturie ciurio ciothe nigetha gutigira maundu maku mothe ni mathi na mbere magikinyanira na tukaiga tabarira ino ithondekeirwo andu agima nigetha gutigirira ati nitwari maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ingi ningi tugithi na mbere tabara ya kwibanga ni tuga tabara ya kwibanga no yo ngirorera tu na coke tukuhe mbeca maundu maku makorwo me mega tuga andu ramero ya tabara ya kwibanga tugeria kuma boost na njira imwe kana iri ingi nigetha at least mundu ucio aima thiini wa ikiro kimwe thiini wa ikiro kiria kingi ona umuthi uyu kwina mbeca tunengeretwo nigetha gutigirira ati kwina mundu tukunengera nigetha agie na mbeca nigetha hwaini wake utuike gukorwo ikinyanira either nenda guthie thiguku either maisha make ni marituhite kwina andu metagwo Ndumu na Roto ni mokite nigetha gutigira ati ni makuhuithiria muturire na magatunengera mbeca nigetha tukunengera no riri mbeca cidinginengera mundu itoi na ndiramenya kana wiho kana kim na icio ngwiraga mutaratara wa kuria mbeca ici ni gwika ati wa mbere witikie ciho aikorwo witikitie ciho tigana nacio no we bitikitie ciho rabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thi kwempesa wathi kwempesa thigu wa paybill wathi wa paybill wandike 825454 account mwikire Kameme wikira ciringi 99 warikie kugo wikire okay o ringi kwina andu tukuhe mbeca taru muthe mbeca ni rikitie kuongereka tondu kwina andu eri guhe ciringi 320 na kwina bonuses ya ciringi 14,000 we hau na wina thina ni urabatara mbeca riu ndoka nigetha gutigira ati hwaini waku ni wagacira na kamutaratara gaku wa kunengera mbeca no kau tondu iyo no yo njirira ungimenyithia ati winayo uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe kire Kameme warikio kira Kameme wikira ciringi 99 wikire okay njoke ngunengere mbeca maundu maku makorwo me mega wikare ukigeragio no iko gwira andu mege henyu andu a TV andu a radio wira wanyu no menyonyo ni kugutinda mugitugio aikorwo wende utikitie cio kando nigetha tuone mbeca nigetha maundu makorwo me mega ageni akwa ni marikitie kuingira thiini wa studio ni tukenda muno ni tondu wa gwitikira guka guku gwa Kameme being on a Sunday nituramenya athuri ni makona mihango ya guthie hana hari uguo kugo karibuni sana niki mwahorera tora toragira kuria kanithiri tukiria giathi ekorerio ni bururi ni unyitanire ndiye atoga gwithayo andu hakinyaga na ithe twakiigua atiriri Ngai kai gutuma no riu ni ugio ni kanju ugio ni magoti na kungiotheka ukore gwaku ndingi to kwega muthime ingare ni kwenda guikara kirora gwa pressure karibuni sana asante sana itsake na muno tondu akugia mweke ngi wa guka guku negua Mr Kinyoru tugeithie na bitamburukie wega negua thengi muno ni kuheka mweke gaka mwiroreri wakwa njitagwo Kinywa wa Iratu kuma kuria kwa Maona Lands Limited na nikuo tuga migunda ndithiraga nigoro igiaga na no ni muikariri giti wa Association of Real Estate Stakeholders ni olesa guku bururi-ini andu othe aria mendagia migunda nie chairman wao na undu ucio ngi mundu ni augaga uhoro wa kuikania naki no wega witamburuki uri ukuhotithio ni wega gwitheria ni ngihikanitie
ngakeikia mutumia ugitagwo Njeri akigeithike ningumutigite mucii na akiuma mwega riu koguo ungikigwa undu akwira mundu no okoragwo etereire okorwo kaundu kau gatari gakuma kwi Ngai mundu angĩenda gũtũngana na inyuĩ angĩtũngana na inyuĩ maonorandi mũkoragwo mwena ũrĩkũ? Tukoragwo na wabici kũrĩa Nairobi ĩtagwo Gatkim Complex nĩ ngoroba ya kerĩ na nĩ thutha arona Ngara Post Office kana kũrĩa Thika Victory Plaza ngoroba ya kana na kwa Association of Real Estate wabici ĩyo nayo ĩkoragwo kũrĩa Ruiru Spa Mall ngoroba ya kerĩ S37. Yes, nĩ mũkoragwo social media? Nĩ tukoragwo social media no ũbuate Kinyua wa Iratu no ũbuate Maono Lands Limited kana Association of Real Estate Stakeholders icio ciothe ũngĩbuata nĩ ũkũnginyĩra. Thank you, karibu sana. Asante sana. Na nĩngwenda kamũira tũthiĩ kwĩ Jimmy cameraman ndiũĩ kana kĩrĩ kĩonjo indo igĩrĩ ngwenda akorwo akĩmũrĩka mũno haha ũguo guoko-inĩ na magũrũ ona mũndũ mena nguo cia hoitirĩ nĩũgeretie we maũndũ makĩonanagia ũtheru na ndingĩũkĩona no thingu tondũ ngoretwo ngĩũka gũkũ mũno na thuti rĩu nĩ wega mũthĩ nĩngĩũkire nĩgetha ngĩoneke ndikoragwo ndĩ mũkũrũ nĩ ũhoro ndĩ mũingĩ na kũmenya maũndũ maingĩ era bandĩko moigaga atĩ ũthingu wanyu hana nguo ndembũka ngui ndikwenda gũthiĩ njĩra ĩyo. Karibu sana. Asante sana. Jimmy tũgeithie. Thank you very much. Nĩngwenda kũgeithia eroreri othe a Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ na marĩtwa makwa njĩtagwo Jimmy Kagoni, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Promito Limited. Promito ithuĩ nĩ gũgwakĩra tũgwakagĩra na tuona warĩkia kũgĩa mũgũnda ithuĩ tũkwĩraga angĩkorwo wĩna mũgũnda kana wĩna kĩa na no wende kwĩgĩra gwaku na nĩ ũremereirwo nĩ gwĩka ũguo nĩ tondũ hihi wa kwaga mbeca kana kwaga andũ mangĩgwakĩra professional no ũkerĩ kwa Promito. Woka kwa Promito tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũteithĩrĩria na 70%, tũcoke tũkũhe miaka mũgwanja ũrĩhage pole pole. Angĩkorwo nĩ gũkombora ũrakomborete ume gwa gũkombora ũkaikarage gwaku. Angĩkorwo ũrendaga nyũmba cia gũkomborithia ũke wake rĩu tiguo kĩrĩha oro pole pole. Namo ma engineers maitũ, architects aitũ na QS aitũ, andũ othe project managers na acio angĩ moerere mũrigo waku. Ithuĩ twendaga kwehereria mũrigo ũcio wothe wa kĩndũ gĩgwĩtwo gwaka, tugakwehereria mũrigo ũcio wothe wa kwenda kũmenya kũrĩa mbeca ciothe cikuoneka cia gwaka. Tugakwĩra rĩu we ũthiĩ ũgethage tũbeca o pole pole na ithuĩ tũkũ implement le project yaku na tũkũrĩkĩria. Ũguo nĩguo twĩkaga. Wabici citũ nĩgetha thiĩ nũmĩrĩire makinya ta macio hihi ũgũkĩũragia. Wabici citũ ciĩ kũndũ gũgwĩtwo Pension Towers nĩkuo tũkoragwo mwena wa Royter Street. Ũngĩũka kũu nĩ ũgũtũkora. No ningĩ nĩ ũndũ wa arĩa matahotaga gũka na nĩo nyonaga gĩcunjĩ kĩnene mũno arĩa me kũnene no ũtũhũrĩre thimũ. Thimũ citũ ĩkoragwo ĩna namba hũthũ mũno ĩmenyekaga nginyagia nĩ ciana nini tondũ ĩkoragwo 0729 506 506 0729 506 506. Ũngĩhũra thimũ ĩyo nĩ kwamũkĩrwo nĩ account managers aitũ, yamũkĩrwo nĩ project managers aitũ, yamũkĩrwo nĩ architects aitũ kana QS aitũ. Andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra nĩ mekwamũkĩra na magũcokeria ciũria iria ũngĩkorwo wĩ nacio. Collateral yaku ya hĩndĩ ĩyo ũkorwo ũgĩaka na ithuĩ ĩkoragwo ĩ title ya mũgũnda ũcio tũragwakĩra, ti ya handũ hangĩ. Kũu tũraka title yaku nĩ ĩkoragwo ĩ collateral kana security itũ, ũgatũheo tũgaikara nayo kana tũkamĩcharge nĩgetha rĩu ĩhane tarĩyo ĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩrĩa na ithuĩ tũgũgũteithĩrĩria ya kũhota gũkorwo ũgĩaka. No tuone kwa social media tũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa YouTube, no tũkore kuo no ũthiĩ wethe Promito Promito Limited no mone kũrĩa gũgwĩtwo kwa social media. Ũngĩthiĩ Facebook, ũngĩthiĩ TikTok, ũngĩthiĩ kũrĩa kwa YouTube, ũngĩthiĩ Twitter ĩrĩa rĩu twĩtaga X no mĩone. Oro na niĩ mwenyewe angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa page-inĩ ciakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni, no nyone kũrĩa kwa TikTok, no nyone kũrĩa kwa Facebook, no nyone kũrĩa kwa Twitter kana kwa X kana kwa Instagram. Page-inĩ ciothe mũrũgamo nĩ ũmwe tu njĩtagwo Jimmy Kagoni. Nĩ ũkũngora kũu na nĩ tũkwaranĩria. Thank you. We ha family ndũgũtinda ũkĩgweta ona niĩ ndinagweta. Ndũrĩ iki. Ũtanatiga gwĩkwega. Ndaigua ta ndaingĩra hatĩka-inĩ. Thĩndũ ona ndoka ndĩ nyika. Nĩ
Nipare guthiaga uguo. Thank you, karibuni sana. Umuthi twina debate ya mwanya muno tondu tukwenda kwandandura meciria maitu mbe uratwirorera tukwenda bitikire kunyitane hamwe na ithi thiini wa conversation ya tukuharira ni njuri tukwaria maundu maingi muno megie kuonjorithia no horo wigi ura tungihota guthi na mbere ko tukitake opportunity iria ciku na ningi mbeũ njithi tutwike challenge ni ata tungika gikorwo they are young na methini wa biacara ni ata tungika nigetha in our families tuongerere mbeca tondu family ni kwenda gukora kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi gakunyitaga ni betikire gutwana hamwe na ithui na icon ata mukira live kwa tukira Facebook like the video share the video ni atukinyira ndingi muno tora kungiotekana horo cio ni gukorwo imwega na tugucokeria ngatho cia mwanya muno ningi ni wega ngurikane tugithi na mbere thiini wa tabara ya kwibanga o uguo gukumenyithite tukiambiriria kwina mbeca tunengeretwo guku nigetha tukunengerere na mbeca icio tunengeretwo nigetha tukunengere tukunengera oro riu thutha wa kahinda gatari kuri nongora TV ni yaku hau ni urona ati kwina ciringi 320 nengeretwo haha na ciringi 10,000 nyanguhe andu eri urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99 warikie wikira ciringi 99 wikire okay warikie wikira okay wetere ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene mweke eku ya guthi na mbokoro kionjoria na tugacokia ngatho cia mwanya muno thina mbere na gutwandikira nigetha tute gutwana na njira njega. Thank you ni tondu wa gwitikira guka umuthi ni twiriga gukorwo thiini twaha thiini wa tabarira eno na tukiariria horo wigie kwambiriria biacara na tukota uria mukinyite ginya hau mukinyite but umuthi renda tuthi thiini wa gikiro kingi tondu kwina andu ingi muno maratwirorera most of the people andu aria makorwo magiturira kwibanga their families na nio mwendagiria migunda na nio mukoragwo mukienderia mugiakira manyumba. Can we start na kwira atiriri family as an institution ri nefatie kwibanga uri kuongerera sources of income nigetha mote kwi sustain thiini wa wira marutaga Jimmy? Akorwo kuri undu ndanacemania naguo wanyongereire ugi muno ri ni kaundu kagwetetwo ni mundu uria wari mwene kirabu kiria gitagwo gia Chelsea ndiu kana currently no we shareholder mwene wa kirabu kiu ni wa kuma kuria Russia ndiu kana waturage ndaiguirie andu a Russia ta mahingiirwo account ciao imenya kana no maturage ni tondu andu atubia aria horo kutia kugweta kirabu gatibu yake andira kirabu maithia ni njohi asiria kai bora hebole studio Negua. Ndathondeka hau. Ani ngumakite. Kaza ndi ajia na kirabu. Kaitwa keina mori. Kaitwa mbiririe ha. Muthuri ucio ni muthuri mutongu muno na tondu ni wega rimwe guthikiriria andu aria mena hau kabere uria marauga tondu naguo mwaki hoyagwo kuri ori eka undu kamwe augite agwetete ati mundu kwenda gutonga no nginyagia atigirire ati ndari na source imwe ya kuona mbeca. In other words, onginyagia atege kuona sources nyingi. In fact ni nguririkana riria gwetete ugu tondu ni interview ekaga teno ri augite utana kinya miaka 35 utari rakinya miaka 35 no agirirwo ku make sure at least wina more than one source of income icon ukwenda gutonga. Ni kaundu kau ni ndakanyitire no ritu munene muno tondu ageragia kuga ati uguo no uguo ungihota kwihingurira njira nyingi cia kugeria. In other words, ta kuonania na gutire shortcut yo tonga atire shortcut yo tonga no nginyagia ukorwo na kaundu ureka na kaundu kararehe mbeca riu ukimultiply gakorwo gaka ni kararehe gaka kage ni kararehe na ithingi no ngikora tari undu ungi uiri aikorwo he karui karaingirira haha ri na kage karaingirira haha ri na kage karaingirira haha ri ciothe ciagirwo no gukorwo ikirehe ni gukona mai maingi unlike riria wina njira imwe. Mutino uria nyonaga mundu gwitwo Karanja nyonaga mutino uria nyonaga munene muno ri ni tondu psychology itu ta Africans especially gicigo-ini giki ri ucio ti undu wekirirwo ti undu twakurire twikiritwo naguo muno ati ukure nigetha wiciria uria ukambiriria biacara na ta biacara ugeciria uria ugakorwo na multiple incomes. Maita maingi ni ta twakurire twagirwo no gukorwo na njira oro imwe tu ya kuona mbeca. In fact aingi aitu bwana Ngugi wona wandikwo umuthi wagia mbeca watuika he kindu turona na ituike mbeca icio no ihote kuhota gwika tundu turia basic no hote ha gwetha ha guikara ni muraria wega akorwo mwina twana ni murahota kurihira twana andu aingi up to there
gwiciria horo wa source ingi ti maita maingi ukoraga meciria macio meho now iyo ni gutuika challenge nene muno hari kindu gigwitwo njira ya gwetha utonga brief yakwa na policy area na principle area ndathomire nene muno kuma kuri muthuri ucio ni ati no nginyagia mungetha multiple ways cia gwetha mbeca mutumia ethe kaundu areka muthuri ethe kaundu areka na tikuga atio mundu kamwe no ukona twiri na no ukona tutatu no ukona tuna to no ukona ng'ombe irakurehera no ukona ng'ombe wendagia iria na hindi uri mwarimu okay na hindi uri ni uri mutumia nake ni ari gatuka na togatuka peke yake ari handu hangi manyitanagira na atumia he kaundu kangi mekaga nake muthuri ringi ni ari ciazi uguo he kindu ari hagwo handu maigithitie ona ringi no ukoni ari kama tatu kana nduthi irehaga kindu ungitara income ya andu acio ri muthuri ucio ikara hwaini ri arahurira mundu anduthi akamuria gwatinda atia aicoka kurikiriria uguo ri akaruthiriria nayo record ya iria ri twakama rigana atia agicoka kuruthiriria ri ni aramenya he mushara ugoka mwena uyu ungi nake mutumia mwena uri ungi ri no ukori ngihura biashara ri ari biashara-ini ari duka-ini yake itha ya nguo kana duka ya indo cia kuria kana kiria kingi nake araruthiriria nake atinda atia na ringi no ukori ti duka imwe to ni ari branches no ukori ni ari branch haria na branch haha na ni uguo andu acio mena income ta ithano tondu muturire wa biashara na ngwenda gukugwetera uguo ngigucokeria kiuria giaku ri muturire wa biashara ukoragwo uhana uguo uthiaga ugicenjanagia rimwe gwithi ria ringi kuri iguru guku kwi iguru guku kungi gwithi riu kwi hindi kungikorwo source iri yaku ya income ri ithi neyo ni pattern ya na prove thiini wa biashara ati kwi hindi rimwe ugwikora maundu methi na ni thiaga uguo akora season ino wira witu ni muthuku na ni kawaida ya biashara mundu wothe wanahura biashara no akwire iyo ni kawaida riu hindi iyo ekiri thi ri iri ingi nayo ti hindi iguru cingiko ciri ta inya ri ni uraigua ni ta igiri cithi ithatu cia iguru riria ni ate ndauga ithatu no cithie thi Rĩu gũkũ nĩ gwa kwĩbanga no nginyagia ũcunge nĩ atĩ ũrenda mĩario rore mĩario no nginyagia ũcunge ciugo rĩ atĩ ũrenda kũgweta no rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩu ĩno ĩngĩ ĩgakorwo nĩ yacoka thĩ nacio ĩno ĩngĩ nayo igũrũ rĩu income ũgakorwo nĩ ũra adjust source ĩmwe ũngĩrira nayo rĩ no gũthũkane mũno tondũ ta rĩu nĩ ũkuona economy ũrĩa ĩhana economy ndagĩka-inĩ ĩno rĩ gũtirĩ ngwĩcia mũndũ ũtaraka yakauga nĩ kũnyitanire mũno ũgĩkorwo kũhana ũguo rĩ he ruti ĩno tuĩka nĩyo ĩhutĩtio mũno nĩ economy rĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ to ũragĩthondekeka so it's very important na no nyende ku encourage mũndũ wothe na families ona arĩa singles he mũndũ hiũ ũngĩkĩũria arĩa singles mũrũgamo wana please kindly to me no is very advisable kugĩa na multiple sources of income tuke kwi kinyua we withini wa kwiyandika wira-ini niki gitumire uthure gukorwo wiyandikite gukira kwandikwo to andu ingi muno tuthomaga hingo ciothe andu ingi muno makwira njethera wira hini kigatumire wende gukorwo ati we ni kwiyandika wiyandikite kamwira njokie kiuria kiu nyambe ngwire happy birthday ndio ndahota kuriganirwo kugia ri na birthday muthi na ndaririkana mundu wa ndumira kiria kaheo gaku haha koguo nawe na urenda gutumira ngugi no gere hari ni ngwenda kumukugura ningu nominatetwo Joy heo ciake acero no igeheo heo njige no kuinuka ndi matige koguo no muthie na mbetu gucoka tunane na haria arega gututwara njira atiri yandi ngugi handu hothie cere cia birthday woka wira ici mbeca itigana tingigana mundu ucio aretwo Sir Francis ekuria Middleburg Netherlands koguo kiheo kia ngugi ni giakinya na ni ngukimune ndambia gwiciere ta kibao koina mamuna na Pastor Mwangi ari kuria Worldwide Kanyari ni akugeithia na Pastor Steve Mwangi ungi wi kuria Embu maretwo ndu umwe ari kuria Deliverance Karati na riu athie kuria Embu itoine kanitha ndia unyitarĩtwo ni akugeithia thank you riu tucoke tuke riu haha ke kiuria giki wanjuria horo wa kwiyandika na kwandikwo wa mbere nyambe njuge hari andu makoragwo mombitwo kana thiini wa uria hoti uria Ngai ekerire thiini wao mombirwo mandikwo na mundu ndakoragwo na mbia nyingi ringi ni kwanjia biashara mundu akoragwo na mbia nyingi ni gwika uria titweke tari kuna andu ingi muno marani mbeca nyingi muno
tariu gũkũ Kenya mundu toria manager Equity Bank mundu cio ena mushara makiria ma milioni 10 monthly hena andu angi a Safaricom ari angi koguo wa mbere mundu ni wega wambe umenye your capacity tondu he mundu hotaga kuruta wira muno wega akiruta wira wene na ndugia mbeca muno ni gukorwo kiruta wira waku ugiaga mbia muno ni gukorwo kiruta gukika uria wewetirwo wike na kiria nie giatumire nyanjie na ndiyandike ni kuigua uhoti wakwa ni gutongoria. John C. Maxwell akiaria uhoro wa utongoria ugire everything starts and falls in the hands of leaders. Maundu mothe marugamaga na makagwa thiini wa leadership. Koguo leadership ingiko njega niho maundu marugamaga. Koguo gitumi kia nie ndiyandike ni kuigua nie ndi wa gutongoria. Hena andu makoragwo mombitwo mari agu kuhura gitira kuhura gitira nona mugunda uria utari murime he mundu wa kuhura gitira hindi ria twahuraga gitira ucio akurima gutari kurime ucio ni wa wira ucio no he uria wenda kuria kurime oke joko oke ahande koguo kindu kia ingienda tukiariria ndu muthenya wa muthi nigetha tuhote gu set a good foundation wa mbere mundu ni understand agikorwo we nduri guoya wa kwanjia maundu ungikorwo sabaga rungu rwa mundu kana ni andu teithagia kana uruta handu andikitwo he andu rafiru tondu he mundu no nginya we atongorie nigetha andu angi moke thutha tanie maundu maria maingi ndanakorwo ngika mbere ya nduike mwendia wa mugunda thiini wa Maono Lands Limited ndandika magazine yetagwo The Shabik magazine no nie ndari founder na ndathia ngacaria ng'ano ki na ngiseti magazine iyo gikoi one of the best selling magazines in Kenya koguo mundu wa mbere ni ambe understand akorwo we wi wa gutongoria we umira tondu waumira nirio gia faida nene tondu uria tuko tumbitwo hindi ria waumira oguo Ngai ni acoka akuhe andu aguku manage na guku thutha koguo no nginya wambe wike mathabu na andu tari mana utiga wira kundu mandikitwo hinda-ini tariri mundu akaigua onake tondu mundu ucio uri yake ni aruta ni arona mbia nyingi mundu agoka akona Plomito tondu niwe director wa kambuni ino ni arona mbia nyingi ingiciria nyanjie ta yake ona ni no nyone mbeca ta icio andu ingi manainamira hau koguo wega ni wambe wi understand ungikorwo wina capacity ya to lead just do ajia wiro wothe uri uraigua na njuge tondu ino ni tabarira ya kwibanga gutiri ona wendo wi cama ta mundu ena mbia mundu aiguaga wega ona mundu hena mahinya mangi mokaga ona ona he miario mingi eheraga ya gwitetera ni mundu wa Ngai ugathi he ciiko ukanyihia miario era ndi ruhuthagira cirogania kaiga wira warie wira warie tondu mundu wothe ndu nigetha nginya kihiko gituike stable he strain ya mbeca agirirwo guthira na no ngia gwika mathabu wega wahota kuingira thina-ini makiria koguo mundu wothe uria umbitwo wi wa kwanjia maundu no njuge anjie tondu hindi ria wanjia wi wa gutongoria faida ni nene haga ni ukoraga wina income ni nene kuri uria wandikitwo tugacokereria ri hena maundu ngwenda tukorwo tukiarithuo the ha conversation tukorwo twinayo twenda kwariria muthuri kana family maratwirorera ingiambiriria biacara atia na nigetha we wambiriria atia tondu maita maingi muno tukaga tukerwo ambiriria ndambiriria atia ndie na capital gwika atia nigetha nginya hau uguo courage yo ya gwitigithukania na maundu maria mangi mothe ma kuriskiri taru jiminira guthomera kanjira ndirariskiri courage kuma kwa ya kuriski nigetha wambiririe koguo ni tukwenda kwarania hamwe nawe nigetha twiyurie neta tungihota gwika nigetha mwaka no ngoro tukirikiririe tanu tuguthie December andu twiharirie kuhuthira mbeca nyingi ni mugututara hi tugwika ate nigetha biacara citu tugiuka January tigakorwo cina thina na we mwirori witu no tukwenda guthina mbeko twikura twiha nigetha gutigira ati ni twariria maundu maya na njira ndikadikiru muno uria tungihota guteithania nigetha uturo twike wa gukorwo kigacana ni tugucokia ngatho cia manya muno no ni ndi na kaundu kanini twingi guteithia nako kaundu karingi guteithia no
kunengera tubesa turia tunini nengeretwo nigetha ngunengere na ingika uguo tu agikorwo ukumenyithia ati wi hau na ndirabatara mbeca ndingikunengera mbeca ko nduraje na sifatara na njira ya kunje na sifatara no we thimu yaku uthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account mwikire kameme wikire ciringi 99 wariki uguo wikire okay njoke ngwe ciringi 320 karo kigeragia thutha wa kahinda gatari kunene tugucokereria tuthie na mbere tafara yaku ibanga nigetha maundu maku mathi na mboko makigacira ringi mutaratara ni ucio tutikirite abatukiri hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kuibanga. Kameme TV. Identify yourself. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Ego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Remboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kuibanga ni tukanaga muno hingo ciothe ni tondu twanaga hamwe na ithu na njira ya gutura ni uratwirorera na tugakena muno ni tondu twanite hamwe na ithu no tukumenyithagia ati twina mbeca tukunengeretwo haho toguo tugithi na mbere na kuibanga ndugaikare ati hau nduri na mbeca twina mbeca tunengeretwo nigetha tukunengere tariu kwina mundu gwa ciringi 14,000 thutha wa ndagika imwe mundu kuoya thimu yake athi ku M-Pesa athi gwa paybill athi gwa paybill andike 825454 account yekire kameme ekire ciringi 99 arike gwika uguo ekire okay nike thome ndumiri cigano nigetha nguhe mweke wa kugeria nigetha njuke ngunengere mbeca icio thutha wa ndagika imwe hena mundu witagwo Teacher Kiharo kige mitambo-ini muno thank you ni ukwikite mitambo-ini muno no kanjira a big business start by one step
get an idea, start small, grow big. Thank you so much ntondo wa program ino togopita kihara chairman wa Teacher Sacco. Thank you munyire wa maya emitambo-ini muno Faiza we kure ya SMEC rehabilitation ukigagithie muhesh na niageithika muno. Thank you githua wako ino wakamacaria. Thank you na tugacokia good evening githeria Sakagoni and my good friend Kenywa Iratu. Thank you nitondo ikete mitambo-ini muno cietagwo Sabasaba Kahuwe we represented tago chao swa Sabasaba mwathi we kura chairman wa SK Kihoya. Thank you vice chairman. Thank you muritago Zipi. Thank you kura mwena wa county ya Murang'a. Thank you Kamau wa thitimo kura mwena wa Murang'a. Thank you Vision ndakuna mitambo-ini muno. Thank you Esther no kura ikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Sifo Kamau wa mamu kura mwena wa Kimende kura Gafunge turacokia ngatho no kura ikete mitambo-ini. Mundu etagwo Hero Salimia Kenywa muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ucio etagwo Evans wa Ikumbi. Thank you mundu etagwo Rose Decoration mitambo-ini muno Ngura wa Thika. Acio the maratwandikira tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa twanita hamwe na ithuĩ. Diction twakona hiki waku kura Mori 16 ndiraririkana na ni ngoka no tugoka. Thank you Kamojo na rio the maratugeithia tugacokia ngatho cia mwanya muno. Jitekere nyambe heana ciringi 14,000 kwi muhotani witu wa mbere uria woya thimu yake athi kwi mpesa athi gwa paybill andika 825454 account rimwe kira kameme kira ciringi 99 chamo tunengere muhotani getha tumunengere mbeca ciake aikare nacio nigetha maundu make makoro memega. Chantel Jerry we mwega kana muno we mwena ule kwa Afro witu wa Kenya hadaro Timau Leo ndagwita na ihenya uko gwa kwibanga Ngai tondu hena tubeza ndanengera ngunengereria haha ciringi 14,000 Ngai ate 14,000 no uthie Mombasa nacio ngienda. Jesu mwega atia Congratulations. Thank you Asante sana. Thank you Chantel. Karibu sana. Thank you. Ucio ni muhotani witu wa ciringi ngina ingi ciringi 14,000 niwe muhotani witu wa mbere na ndakwendera mbeca nyingi muno rugicokeria muhotani ucio ngumuhe ciringi 320 thie na mbere ikoro kiuthara mutaratara ucio muhuthu wa guthii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ukathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 825454 account imwe gekira kameme ugekira ciringi 99 ugekira okay. Tugithi na mbere na directire tukuhariri muthenya umuthi tungiota atia gwikate nigetha tote gukorwo tukiinvest nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira. Tukwambiria hari we Jimmy CEO wa Promito. Hi we wahotire atia kuma kwandikwo ukiuga let me risk tondu riu hau niho andũ aingĩ muno turagira ati gutiga mawira maria mangi mothe tondu riu nĩ tuonaga tari tumundu genius tu no tutota kuhingura biacara. Hi ungiambiriria atia nawe wambiriria atia? Thengio muno ngukuitwo ni ucio aria mbeca tondu ndarigwo ria gwika nacio tuku ya angenia kinya ni uri arete Ngai no kona ima nyumba na igwa ni mbeca uria ciarahukaga mugambo ona mugambo akianirira igacenjia na ndero ndimugeithie muno na mutumia wetagwo Waithira ari kuria mwena wa UK aciarirwo guku mwena wa Githunguri mundu gwitwo Kamau ni mwarimu njira ndimugeithie muno makiria Tiri utumite kindu kia birthday no ni maramenya ni ndiramukira ngumwira maikinyia he kaundu mundu gwitwo Joerere kuma haria Kenywa arikiria ngicokia kiuria giaku bwana Ngugi. Wa mbere ni ati ni twitikire na I think that's a very good advice. Ni twambe twitikire ati ti mundu wothe witirwo biacara na ni wega kwamba kwitikira uguo na ni wega kwiassess. No ni tukiuge turari mundu uri nake ukwenda guthie biacara ri umenyaga ni ihinda atia na umenyaga ukwambiriria ha na umenyaga ni atia ugwika. Undu wa mbere ri biacara ni ki na haha ni nyonaga tukiura muno bwana Ngugi tondu rimwe twiciragia biacara ni iri rutagwo wira ni Kagoni kana ni iri rutagwo wira ni Kenywa kana ni iri rutagwo wira ni uri ungi ukauga ndrenda kuhana mundu wa Promito kana ndenda kuhana uri ungi kana ndenda kuhana wa Maono ugeciria iyo niyo njira kwambiriria biacara to ni urona riu Kenywa ni urona ta thire muno ugeciria na ni ukwambiriria mundu roka na nguo cia IT studio biacara
nĩ solution. Angĩkorwo harĩa ũtindaga kana maũndũ marĩa ũinteractaga namo harĩ gathĩna wonaga gatarĩ kahingio na kangĩbatara anja, kaũndũ kau ĩyo rĩu nĩ biacara. Up to there. Angĩkorwo harĩa ũtindaga wone andũ nĩ maragiĩka, tarĩu for instance kwa ngerekano, tarĩu nĩ kũraura mũno, kwĩ handũ ũngĩrũthĩrĩria wone andũ haha nĩ maragiĩka nĩ gũkĩra kuma haha gũthiĩ haha, ona ũtarĩ ũramenya ũndũ ũngĩ, ĩyo nĩ biacara. Angĩkorwo harĩa ũtindaga nĩ ũrona andũ maikara mũno mena gĩko na matiramenya nĩkĩ, ĩyo nĩ biacara. Angĩkorwo harĩa ũtindaga nĩ ũrona nĩ ũrarũthĩrĩrio kona na andũ haha nĩ mathĩnĩkaga mũno nĩ gwa kũrĩa, tondũ matirĩ na ha kũrĩa, ĩyo nĩ biacara. Biacara nĩ opportunity ya gũ-solve problem. Angĩkorwo gwĩ thĩna ũrenda gũ-solve, ĩyo nĩ biacara. Rĩu Kĩnyua rĩ, angĩkwĩra rĩ, no akwĩre arũthĩrĩria kĩona andũ he mĩgũnda matarahota kuona ya raithi mĩega na mamĩgũre rĩrĩa yagĩrĩire ĩtanongerera thogora, akĩona nĩ ngwenda gũteithia andũ acio handũ ha mũndũ atindagia agĩetha no wĩna mũkũna gĩtuĩka nĩwe thoko. Okay? Promito rĩ, akĩũria nĩkĩ kĩratũma andũ maremwo nĩ gwaka nake agoka akaingĩra hau, ĩyo nĩyo biacara. So number one nĩ kwamba kwĩũria what is the problem ĩrĩa we ũrenda gũ-solve. Wona wa define what is the problem, rĩu tũkinyũkie kuma hau. Number two nĩ atĩ desire nĩ kĩheo kĩmwe kĩa iria nyonete iheo cia bata mũno Ngai aheire mũndũ. Desire, kwĩrirĩria ũndũ, no wona tarĩ kaũndũ ga kawaida, no kwĩrirĩria ũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai. And there is a reason, Bwana Karanja, wĩriragĩria kĩrĩa wĩriragĩria na rĩngĩ nĩ ũngĩnjĩra ona ndingĩkĩrirĩria, no we wakĩrũthĩrĩria ũigua ũgĩkũgucĩrĩria o gĩkĩgugucĩrĩria na mũno tondũ kwĩbanga ũkahutia hiki. Kĩrĩa gĩatũmire ũhikia mũtumia ũcio rĩ, na kĩrĩa gĩatũmire wakĩnyua rĩ haraire. Ona tũrĩ hau no nyongerera harĩa atumia ndonire ngũgĩ ya kĩhonji anoru, mũndũ endaga mũthemba ũcio, he ũngĩ ũkwenda gaceke. No kũmenya no tũrĩũra nĩ roho wa kwĩbanga, ona ithuĩ tũngĩgeria gũcokia raini. Rĩu rĩ, so number two nĩ desire ĩyo ya kũigua rĩu nĩ ndamba ndamenya ũguo, no harĩ ũndũ ndĩraigua nĩ ndĩrenda gwĩka. Tarĩ kwĩ mũndũ wĩ desire ya kũigua atĩ ndĩraigua njiganĩrĩte na gũthũkũma kĩrĩa ndĩrathũkũma, no nyende gwĩka ũndũ ũranyongerera mbeca nyingĩ. Ĩyo rĩu desire ĩrambĩrĩria gũkũ drive ũguo rĩ, wĩ gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire. Toguo wambĩrĩria na kwamba kwĩyũria what is the problem ĩrĩa ũrenda gũ-solve. Tiga kũrũthĩrĩria biacara na hau njokere mũno, hau no njarie ũtukũ ũyũ wothe. Tiga kũrũthĩrĩria biacara atĩ ng'ania nĩ areka, ũyũ ng'ania nĩ areka, ũkauga nawe no hingũre. Rĩu that is the wrong approach. Kũu nĩ ta kũrurumia ngari ũhũthĩrĩte njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Okay? Nĩ ta kũrurumia ngari ũhũthĩrĩte. Njĩra ya kwambĩrĩria biacara nĩ kwĩyũria nĩ problem ĩrĩkũ ndĩrenda gũ-solve. Wona wahota kũmenya hena problem ũingĩre. Number two nĩ desire. Ũndũ ũcio ũiguaga ũkĩrirĩria thĩinĩ waku. Tarĩu ũguo kwa ngerekano heane ta niĩ rĩ, ngwĩciria tũkĩhanaine ona Kĩnyua rĩ, ta niĩ nĩ enjoyaga gũtongoria ona ingĩũka ũhiki-inĩ waku ona kana hihi ũthoni-inĩ waku rĩrĩa ũrĩ Twitter. Twitter no ũhoro ũcio nĩ igua ndarawaria. Akorwo nĩ ũrĩ gĩ-Twitter. Niĩ ndingĩenda gũikara harĩa thutha. Ngwenda gũkora ndĩ kaũndũ ndĩreka practically, he kaũndũ ndĩrabanga, tondũ nĩ maũndũ marĩa mangenagia mũno ma kũbanga, ma gũ-coordinate, nĩ ũndũ ngũgwĩkĩra for free. Okay? At the same way rĩu ke biacara-inĩ rĩ, na nĩ nyendete mũno gũ-solve thĩna. Niĩ ona no ngore ngũririkana rĩmwe nĩ ndirikanaga rĩmwe ndĩ primary rĩ, hĩndĩ arimũ magomete na no twĩragwo tũthiĩ cukuru ona arimũ magomete rĩ, he kanyamũ twacoraga gakambĩrĩria atĩ no nginyagia ũgacore ũguo na ndũgatigithĩrie, ũke ũkarĩkĩra ũguo na kena raini ta mũgwanja ũgacore gatekũrĩkĩrĩria ũguo. Ngwĩciria ngatwarĩ class 4 class 5. Niĩ kanyamũ kau nĩ rĩrĩa andũ arĩa ũngĩ na nĩ matiganire nako na nĩ tũrĩkirie, niĩ no ndĩrenda nginyagia gũkarĩkĩrĩria gwacoro rĩngĩ ndĩgacore nginyagia tũragakwandire Kĩnyua. Niĩ ndakorire ona kangĩ twekĩraga kawaya ũgathiĩ na rĩu rĩ rĩta nĩrĩo ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ,
karaguciriria tondu ni nyendete gu solve problem ona no ngore undu-ini muritu tu ndrenda kuona tondu anja haha niki ni haha tungiumirira atia urenda kuga piyo gutire solution tungigia no undu ucio riu warikia kwimenya ati wina tundu ta tu turagwita ngari twakwenda gu solve problems na kiri riu we wika ciara-ini ga kindu gigwitwo biashara na ni ku identify gap iria iri ku thini wa market na wikore ukimachi desire yaku na uria urenda gwika desire ona ambiriria ri andu aingi meciragia kwambiriria biashara na nirio ikinya ria gatatu meciragia ni kwamba kugia na capital ona nikuo nguragia capital ngurutako andu aingi riu meciragia ni kugia na capital no nyende gukumakia bwana Karanja biashara iria nyingi muno ciana ambiririo guku muhuro wa riwa aingi ao na ni biashara nene mambiriria matari na mbeca kiria mari nakio ni idea ari na idea tondu idea ri wona wagia ri idea ni guteithagia ni wambagiriria kugia na kindu gitagwo ku visualize hari stages iria tutwathomaga cia kugeria kuge ungienda kugia na anja wambagiriria na kindu gitagwo desire igatuma kana igatuma o fantasize desire igatuma o fantasize idea igatuma o visualize idea igatuma o visualize ugacoka ukarikiriria na go strategize ya mwisho ukarikiriria go strategize so ukambiriria na ku fantasize ugathie na ku visualize ukarikiriria go strategize ku fantasize yukane gukwira ucokere uguo na gikuyu ni kuga ate go fantasize ni go create gibica kiugo kiona kibicoro uguo iria ciiragwo ni tari era-ini oro uguo ukambiriria na kibicoro era-ini oro uguo no riu ugacoka gigatuika more focused ukambiriria gutuika more clear ukaigua hena ka focus urathie he handu urathie uingiritio mihinyiriirie ukarikiriria una kugia na strategy nguma haha atia nginya haria andu aingi meciragia ni kugia mbeca ni ukona mbeca nie ni njiguite andu aingi muno njui mambiririe biashara matari na mbeca what they had was an idea akiuga idea no na ni undu wa kumi visualize muno ri ikimuteithia guthie to that level ya go strategize ri ugacoka ugakora ona yagana ni ngirire kinyua tondu ni nyonaga te mbeca riu idea ni ambiriria gukwerekeria ku yagana ingirire kinyua ndimurie kana no ende to party tondu ni ndi na idea na keri na mbeca ri tona ka kuri tungiruta kana ugathie ukaria raithi ukona ona gukire handu ingiambiriria itari nyambiriria itari na mbeca tari kwa ngerekano ri he muthuri umwe witagwo Jack Ma ni muthuri mutie muno kuma kure bururi wa China niwe wambiriirie platform ici cia e-commerce cia kwendanagiria indo ng'enda-ini ugatuika ni ukwendia ari mwarimu wa kirathi today he is a billionaire a dollar billionaire ari mwarimu wa kirathi ari na idea ambiriria na kumi fantasize ari na idea koria tiriri na ambiriria ni kugio ni kaundu gake tari mundu urari na kana ri na ndubangite kugia kana kangiri na heto indo ragurite twa kana tu kauri na tituthuku ri na ni anene ha mwana ucio ndarahuthira ri akirigo indo iki mundu angitwara ku warikiriria akariga andu marikia indo iria matahuthagira ri matwaraga ku ungimenya ati riu ni ngugi urabatara kiria itarenda ingimenya ati ngugi ena kiratu atarahuthira na no kinjigane na ringi agurite riu ndakihuthagira uguo agiciria a create platform ya e-commerce ya gwika uguo riu kwambiriria ri ndari na mbeca na ndoi nginyagia no urenda kwendia na no urenda kugura na ikumarketia ate nigetha we urenda kwendia na we urenda kugura ote gwika ate that idea thutha wa kumi visualize ne karugano kana ndikwenda gutira ikaheana haha ri no that idea thutha wa kumi package kahinda kanene muno ri wamicokagera ri ona kwendia kinyire akiambiriria gwetha andu aria marutaga nao wira ona amwe mari arutu ake we mwenyewe makambariria kwendaniria nigetha maguciriria andu aria angi riu ngakwira to turi nae guku ukaigua ati niwe wagura thimu no nie nawe ukaigua ni agura thimu na ikare kundu haria umuthi andu aria mahotete kwendia ni endirie thimu nake kinyua ri akendia kiratu ta giki giake githaka ukaigua cameraman no zoom ukaigua nakio ni kiendio no ithu turaguranira oro haha nigetha andu aingi nao mathie mongererekeire ndari na mbeca cia kwambiriria wira ucio na no thie ngwirite andu aingi muno ona andu ta Bill Gates na aria angi tugwetaga guku ona guku bururi-ini wa Kenya ndanaigua andu ta mundu ta Jimmy Wanjigi akiuga ambiriirie wira wa mahuti wa correct giko guku Nairobi atari na mbeca cia mundu tondu ni aramenya thina ni uriku na ni aramenya ni ata kwagirwo no uko gwiko tondu ona imwe ni service urabatara kuheana so challenge ya mbeca ya capital ni wirita
ndigatuike ate niwe kwamba gukugiriria ro haria reke ambo ira andu eri kana atatu mambe maigue idea yaku nigetha andu aria witikitie na wonaga ta mena ugi wa kibiashara maguthikiriria hani kere andu methe waku maku discourage nigetha uigue he mundu ungikwira kana uguo rauga ri kana ni ura make sense oro-ini wigie wa biashara iyo idea winayo ri ni kaundu angithikiriria akwire thie na mbere no wambiririe oro no tari na mbeca ona ithu tukiambia promito tutirete mbeca twari nacio no idea ri twinayo no riu ni undu wa kumi visualize muno ri igatuika he maundu yambiriria kuhinguka mbeca nicio cirehaga rita maundu maya mangi magacoka magoka no gacoka ugakinya hindi ukarealize riu target yona ti mbeca target ni service yo no ndu ucio uri ugukura o ri ora target muno ri no guo mbeca ireka atia irathi ciongererekeire so focus yaku na ti mbeca focus riu ni yacenjia aikorwo tari uguo kwa ngerekano turauga ni igoti tari tondu Kenya aragweta oro ciake na itironeka ri na ni arona njikarite haha na ri ni igoti ria misho tukwanjia kuritambura riu na ri ni igoti ria mishora no wiriria andu matuike ati ngoro ino yaku ni kwende nginyagia uge ni ndiendaga andu ta 300 kana 400 aria maroka Nairobi o muthenya makorwo na igoti ria muthemba toriku no uguo mbeca nacio ciguthi ciongererekeire so wambiriria na ku identify what is the problem ucio ukioge na desire me grow etuike nginyagia idea me strategize nigetha wone result cia kiria urenda wika commitment ni very crucial kauni kaundu ingienda kugweta tundu twiri ndikitie kumenya to biashara miaka ire ndanaikara thini wa biashara commitment in form of this na bemwe kindu gitagwo consistency no wambiririe kaundu umuthi bwana Ngugi na gakoro gatiri kundu urona pio wone muthenya wa mbere na wa keri na mweri wa mbere na wa keri hakuhe mwaka gutiro nduracera consistency nere maciaro mayo consistency gutindirira ndanona andu pio kaundu kau areko na ni ndionete tage kundu kangithie no tondu ni agekire kahinda kanene muno consistency murango wayo ihinguraga utari wa kawaida gwikirira ugekirira no to ria njugwa mukiaria haha horo ingi wa kwibanga kwi maundu ungikiriro na mone o anja consistency matariria gwikirira ora kwibanga kona kae kindu kiaumira baadaye gwikirira aigua tabarĩra ndatekoya mwerekero ũngĩ ndũkanjie ũhoro ũtakũrĩkia ngũpwe kũrĩkia rio biacara ririkana our theme so consistency nĩ kĩndũ kĩa bata mũno andu aingĩ nĩ give up ni consistency ni kuga atia consistency ni kuga ati no woe kamugwi ga kibiriti wambiririe guturuma nako o muruthingo uge haha no hagie irima inene no rahuthira kamugwi gekunika ka mbere na ga keri na ga gatatu no mundu angicoka oke hau uguo mweri ni agukora handu aheta he kindu kiguthaguthaga mukanyue ni ta he kindu kiguthaguthaga angioka hau mwaka no akore already niweje kamunya mukare no ta wejete hakuhi nuthu na kamugwi kare ga kibiriti consistency ni very very key ndugetikire discouragement ati tondu ndu ucio ndurahanika muthenya wa mbere wa keri andu aingi kiu nikio nyonaga twagaga muno ukona he ndatinda haha ndinendia ndatinda haha wa keri ndinendia wa gatatu ndinendia wa kana ndinendia wa gatano ndinendia ai ikona haha na nona aria angi akinyo no kwendia marendio kauga nya ndatiga no horo ucio ukaigwa mundu ni aruga riu endagia tucau na tucau agatindika gaka kugurwo ningi akaruga undu uria ungi consistent very key na no nyende kwira mundu wothe family muthuri kana mutumia kana ungikorwo na wi mundu kiumbe aikorwo ni weciria kwenda kwambĩrĩria biacara ĩngĩkorwo ndĩkahinguka muthenya wa mbere ukorwo wĩkĩrĩte mechanism na kũu yaku thĩinĩ atĩ wĩ ready gwĩka kĩndũ gĩtagwo consistency atĩ no ndĩyũmĩrĩrie na ũndũ ũcio o ũkĩimprovaga ningĩ consistency ti kuga ndũrĩ ũndũ ũreka o ũkĩimprovaga nĩgetha ũkuhĩrĩrie
kuria urenda guthi o ukiimprovaga ukona ni ati ungiingicenjia ni kaundu kangĩ ingire ingĩka o ukiimprovaga hari karugano kaheanagwo nigetha hihi kinyua kiongerere point iyo ri hari karugano kaheanagwo ga kahii gathire gatiarĩ kamwana kanini no gĩkĩgwetagwo tarĩ kamwana kanini gathire kwendia buchari gakiuga nĩ gekwambĩrĩria kwendagia buchari nyama na akiuga gekwambĩrĩria na nyama cia mbũri na gagĩthi gakĩoya mbũri yako gagĩũka gagĩtuĩka gakĩmĩthĩnja na akĩmĩiga harĩa mũthenya wa mbere wothe rĩ gũtirĩ mũndũ wokire nginyagia kũrĩa na nĩ nyama fresh na andũ nĩ marona piu nĩ nyama ĩkĩrĩtwo harĩa gũtirĩ mũndũ wokire kũrĩa nyama ĩyo muthenya wa kerĩ rĩ gũtirĩ mũndũ wa mĩũririe muthenya wa gatatũ nyamũ ĩkĩambĩrĩria kũnunga rĩu akĩona ona nĩ gũgũthũkana muthenya wa kana akĩona ũyũ nĩ wĩra mũru mũno na ti wĩra agĩrĩire orona hanini na ndekwenda wĩra ũcio rĩngĩ na nĩ akweherera tondũ mbũri yake nĩ yathĩnjĩra gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa oka kũmĩgũra agĩthiĩ agĩetherera mundu urutaga wira ucio oke amunengere tondu ni arathondekete wira wakwa buchari oke amunengere na akiambiriria guthii na mbere mundu uri okiria kinengera ri agiuka akora muthenya wa mbere ri nyamere igire onake ndendirie ona wa keri ndendirie ona wa gatatu ndendirie no muthenya ri ni arengaga nyama iyo igakorwo he kinuku gitariho waikaranga he kinuku gitariho waikaranga kinuku gitariho kamwana karega ikona kono karahetukira haria okahetuka kona nyamere yake ndiria waikoroka nyamere yake ndiria wathianga nyamere yake ndiria agithi he muthuri ucio agithi akimuria niki giratuma we uhote kwendia nyama na ndrario haha na ni ndrari na kindu ndrendagia akimwira ukana ha thutha akimutwara na haria thutha akimwonia uti nyama nyendetie ino ha no nengaga uguo nigetha mundu tawe akihituka ri ageciria no ndeka ate no ndirendia o kahora no ni njui numiriirio uguo ri no ndiendia ona kuria kungi twendagia no guo twambiri no muthenya wa muico ri no turiendia riu kamwana ri kagithomirie atiri gakona ko yako ni karengirio uguo ri ni kangendire eventually wira ucio no acokirio kineneha na ugikura andu aria moi biashara ni megukwira atiriri ona ta aria mendagia nguo ona ta shati yo yaku to no turakigweta gwete nimo yatiriri bwana wa hingura muthenya wa mbere kana kiwona wa mbiriria ri ona ukore mieri 6 ya mbere ri nduri kindu ri wahota kwendia no hata ukora muthenya wa mbere ukoraga nona to mundu tutu twikagirwo nguo wakora riu umuthi ekirite t-shirt na agikira mubuto ni ta iria ingi ni irathire no iri ona hau thiini no gucenjania ri cenjania muthenya uyu ngi ningi ukiacenjanie ningi ekire kiria kingi no iri o haha thiini ndai kundu arathie na no nguhengerekano nyingi cia maundu maingi macio no what I'm trying to say consistency is very crucial good rega nyama ono gya kurigwo maundu maingi muno igikara rega nyama thank you na trust muratu encourage riri andu ingi muno kwambiririe ni koragwo wi thina munene muno na twiciragia andu aria mambagiria biacara ingi makoragwo ni ma superheroes no no tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu uguo uratwanite hamwe na ithu o to uguo rerwo horo wigi kugeria riu ni ngwaire mieke mingi muno ya kugeria munyaka ndatithangiranira mbeca handu igeria wikarite oro hau na nirabatara mbeca riu kwena mundu kwa ciringi 320 thutha wa kahinda gatari kunene mundu kwe ithenya riake agerie aoe thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andike 825454 account rimwe kire kameme arikio kira kameme kire ciringi 99 arikio kira ciringi 99 ekire okay oringira fatara kwa thimu yaku thi kwa mpesa athi gwa paybill wandike 825454 account rimwe kire kameme wekira ciringi 99 thutha wa kahinda gatari kunene ni nguka nigetha nguhe ciringi 320 na tugacokia ngatho cia mwanya muno conversation no turathi namba ko tukiaria nigetha gututeithia tuhingure meciria maitu tungihota gukorwo tukiingira thiini wa wonjoria na undu mwe ndatuika challenge ati mbeca no ukorwo utari na mbeca na wambiririe biacara koguo ona hena mundu ndaiguira kiuga atiriri ati mbeca itietagirira kioneki no kioneki nigetagirira mbeca koguo tuguthira mbere thiini wa tabara ya kwibanga ni tukwenda guikiria hanini tu nigetha tucoke tuthii na mbere tabara ya kwibanga ni tuguthii na mbere Kameme TV.
identify yourself? Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Thank you so much tukagocokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Ni ngwiraga ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku uthie na mbere gitunengera na njira ya guthie na mbere gitwandikira SMS guturani uratura ndingi muno matwandikire muno na magatura ni maraturira muno thiini wa tabara ya kwibanga na makiga discussion hiyo ni njega muno. Ririro cia kaiga a great debate, we have to start from somewhere. Thank you nitondo wa Jerry wa Gathuri, thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno. Bono one ndakuna mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugacokia ngatho cia Githiria Mweshimu Akagoni na Kinyua Iratu etogo Martin Igure, thank you. Watching Githiria Reverend John Thuo ekura mwena wa witeithie thank you, God bless you ntondo kokorikete mitambo-ini na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu. Messages ni nyingi muno na andu ni mara Reverend Kohan aratugeithia kai Githiria thuri acio na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithu na ari othe maratuteithia. Mso wa Jam Paint, thank you ni ukorwo giturira muno. Kamonjo, thank you na ari othe maratwandikira andu miri tugacokia ngatho cia mwanya muno. Umuthe turathi na mbako tukiendia ura tukiota guthi na mbe na ku improve na ndina mbeca ngikurikania ati thwa kainde gatari kunene chamu ne gutunengera mbeca haha
nigetha tunengere andu ciringi 330 wewe gwetikira kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigu wa paybill wathi gwa paybill kwandika 825454 account rimwikire kameme wikire ciringi 99 thutha wa kahinda gatari kunene njuke ngunengere mbeca nigetha maundu maku makorwo memega nawe ngoro yaku itikia gukorwo sawa sawa nikwenda kugeithia andu twatire na ukure kathaini wa SK Makuyu kundu tu makugu ni tukwenda mwamukire ngeithi citu kuma no gwa kameme na tugacokia ngatho cia manyama na kundu twatindire kundu Friday kura mwena wa Gikuo. Thank you rothe mwanyitani hamwe na ithui. Thank you, God bless you. Wa muidori ni ndirakona mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia manyama no muritego Ann Kirago. Thank you ni gukorikete mitambo-ini. James wa Kamaguta, thank you ni gukorikete mitambo-ini ari othe marathi namba korwo magitwandikira tugacokia ngatho cia manyama no ni tondu wa gutwana hamwe na ithui na ni tukendaga muno hingo ciothe hindi yo namba gutuhe feedback yaku uyu etagwo nake Jerry wa Gathuri. Thank you ndakwona mitambo-ini muno na njire mitambo-ini muno. Jane Kibiro, thank you na tugacokia ngatho cia manyama tondu wa gutwana hamwe na ithui ari othe maratwandikira tugakena muno na ni joy no tugugithi na mbere thiini wa tafarira chamo tuthi na mbere na tafarira. Hena mundu ngenda gutambura kinywa thengi muno ndona apa ni aratwirorera na mundu gwitwo Songea na Bishop Jackson Karanja niwe my bishop wa kuria Soul Harvesters Church ageitheke muno na hena GG nake niwe wa United Paints niwe director kuria mwena wa Njiro kogwo nake ageitheke muno na ndikirimaririkanio kirio na birthday na turikanaine ni turakiamukira iheo nigetha baadaye na Jimmy ni tucokire na mundu adumira ciringi 100 no thank you so much ri no anga matharau haya mbere ya tugeithite ndi Jimmy no gagurikirete hena mundu kwenda kwa ciringi 300 no wega ndimuhe mbeca ciake nigetha aikare nacio uria witikirie kuoya thimu yake athi ku M-Pesa athi gwa paybill andika 825454 account rimwe kira kameme kira ciringi 99 niwe turetha kahindini gaka we mwega. Hello Chamo gwiciria tutire nake Chamo hello we mwega biyo ma we mwana uri kwa bũrũri wa Kenya tugwitaga atia mundu ni Joseph we Mwangi wa Njuguna we mwana uri kwa bũrũri wa Kenya ndi ha Karatina Karatina we na mũbango waku wa thigũkũ ndiye kigore ndiye bagete ondoe riu tagugieterera mawega ungiona mbeca kaĩ ũngĩka atia kituga ingiona mbia ri ingieterera January ngigeka wira uguo. Okay yeni koguo ni uri ga biacara wendaga kuiga hende ga biacara nyendaga kuiga weka kuo uguo kaguo na iratu yeni ndukio kirato kimwe giguku riu ri ga biacara kau kangiambio na mbeca ta cigana tuge njuga ingiona igana uguo ri ndikoko ndi mundu sorted mutumia Ngai ni akurathimite nake ni bado na riu tongikuhe mbeca nyambe nguhe mbeca cia biacara 100 njoke nguongere 100 no ni uri muiritu mwindugu tuge tutige kumugweta tondu no korwo list rei ndagite muno ndukagwete uria utari we niguo kana ni ukwenda kumugweta kana ndigane na ndeto icio ndigwa tha ici riu ri na njoke nguongerere 100 cia kwambĩrĩria mũciĩ ciothe ciguka 320 kuma gwa kwĩbanga gũkũ Kameme TV. Urenda kuga haria guikitie 99 ni heka kaundu ni heka kaundu mbeca riu ni ciaku riu ndakwira ndirorima gukumia riu ona ni mekwiyonge riu acio wina ukoretwo na atano riu meguka ngi acha no ngomwe ukwenda kuongerera ngi makiri ucio winake acha ndi sawa ni wega thank you muno ndikwenda gukwira ta Jesu ukoretwo na atano ucio winake ti waku wi no akwa. Thank you, congratulations. Asante sana, thank you. Sitago Joseph Mwangi ni muhotani witu wa ciringi 330. Turaheana mbeca urio haha ndina ingi 330
na hena mugi go boost ra ngiri 14 urabatara kuya thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa thiku wa paybill wathi wa paybill wandike 825454 account mwikire kameme wikire ciringi 99 wari kiwikira ciringi 99 wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca Jimmy hena mundu ngenda gutambura hihi uratwirorera kana uragikura ni ratwirora kana customer nĩ ingĩ mũno nĩ ngwenda kũmũrehera ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Muthoni wa Kabaru nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno ngwenda kũmũrehera ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Duncan Mũgute na famĩlĩ yake aranjĩra matwĩrorera mũno nĩ ngwĩrĩtwo o kĩambĩrĩria na nĩ andirikania rĩngĩ mũthuri wĩtagwo Kariũki wa kũrĩa Ndumberi aranjĩra atĩ athiaga akerwo atĩ mũhanaine kũhanana tagwo Kariũki muhanaine muno na nĩ akoretwo akĩrwo ũguo no ko niguo na niĩ ndakĩmwĩra rĩrĩa ndatuĩragia history yaku rĩ muthee waku arutaga wĩra Ndumberi gĩthiri kĩrĩku ndakĩmwĩra akĩoerera hau ũguo we brother aranjĩra atĩ ũmenyage nĩ agĩire mbeca ũtige gũthiĩ kori wika na nĩ ngwenda gũtambũra rĩngĩ mũndũ gwĩtwo mwarimũ Kamau wa Macharia nake nĩ aratwĩrorera arĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na mũthuri ngũiguĩtio kũgwetete na nĩ ũrageithia mũno nĩ mwanake wĩtagwo ndagĩtarĩ Isaac arĩ kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ arauga nake arĩ mĩtambo-inĩ ngwĩciria andũ nĩ aingĩ mũno marĩ no tũgũgĩthia oro na mbere rĩu kinyua nĩ kwenda tũcoke kũrĩ we nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ hihi biacara nĩ twakĩheo idea ya kwambĩrĩria biacara na tũrĩ ũbatiĩ ku identify there is need na desire we kũrĩ na wambĩrĩrie na biacara ĩkũraga nĩ tondũ wa kĩ wa mbere nyambe njoke oro hau Jimmy auga nĩ auga ũhoro wa desire Biblia yuga thĩinĩ wa Psalms 20 verse 4 ĩkauga God will fulfill the desire of your heart Ngai nĩ egũtũma merirĩria macio ma ngoro yaku makinyanĩre so desire is key mwandĩki ũmwe wa mabuku wĩtagwo Napoleon Hills warĩ wa kũrĩa Amerika nĩandĩkĩte mabuku maingĩ mũno he ciugo augire akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩgiragĩrĩria kwĩrirĩria kũu gũkinyanĩre akiuga na gĩthũngũ nothing can hinder a determined heart werirĩria na ngoro yaku ĩkorwo nĩ ĩrenda gwĩka ũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria no girĩrĩria maũndũ maya mangĩ no ngoro-inĩ gĩtingĩgirĩrĩria agĩkorwo ngoro-inĩ yaku nĩ ĩrirĩirie mũndũ nĩ anjagia biacara nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ leadership ĩkoragwo nĩ ũndũ wa itũmi ithatũ no ũkorwo wĩna gĩtũmi kĩa mbere nĩ andũ makwĩraga no anjie biacara no ũtuĩke mũndũ mũnene no ũtuĩke mwanasiasa nĩgetha marĩe mbia ciaku andũ marauga nowe koguo no ũtindĩkwo biacara-inĩ nĩ andũ nowe ndũrĩ na mwĩto ũcio number 2 no ũkorwo ũkĩenda gũkorwo biacara-inĩ nĩgetha wĩragwo ndukana nĩ yaku na ũcindane na mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrutaga wĩra ũcio rĩu icio cierĩ nĩ wrong motives ũngĩkorwo nĩ andũ magũtindĩkĩte biacara-inĩ ũngĩkorwo wendaga nĩgetha ũcindane na arĩa mehokaga nĩgetha wonekanage biacara icio biacara ĩyo nĩ yaku those are wrong motives na icio itingĩtũma mũndũ arũgame biacara-inĩ number 3 mũndũ nĩ anjagia biacara because of calling na ĩno nĩyo the genuine thing ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũgacĩre na ũkakũinama rĩngĩ koguo mũndũ anjagia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mwĩte tondũ ũngĩkorwo wĩ mwĩte biacara-inĩ ĩyo ona wanjie uge nĩ ndĩrenda gũteithia ta rĩu niĩ ngĩanjia maono nĩ andũ ndonaga andũ nĩ matunyirwo mũno tũraikaikara tũkaigua mũndũ nĩ ateire mbia mũndũ nĩ aragũrire rĩera mũndũ nĩ aragũrire mũgũnda ũtarĩ ho ngĩũka ngĩciria atĩrĩrĩ ngĩigua ndĩna mwĩto wa rĩrĩ ingĩhota niĩ kũgitĩra atĩa wa mbere kũgitĩra gwakwa niĩ ndingĩhota kwĩra andũ mũtikagũre mũgũnda kũu mũtigekĩona no ndehire rĩu ũndũ ũyũ na njĩra hũthũ rĩu ngĩona andũ mateaga mbeca nĩkĩ nĩ gũkorwo maragũra mũgũnda na ndũrĩ ho koguo niĩ ngĩũka na process ĩngĩ tene andũ mathiaga mũndũ akona mũgũnda akanjia kwendia na nginya ndarĩhĩte mwene tũbeca twanjia kũingĩra mũhuko wa mũndũ akanjia kũigua na tũbeca tũu nĩ twagĩa cama akadivert koguo gakora
andå arä a magå må gå nda hau nä mate mbeca koguo niä ngä å ka na genuine ngä å ka ngä ra andå niä må gå nda å nä ngå rä te na wagå ra må gå nda å nä ngå kå he taito na gå tirä må ndå å gakå ingata hau koguo ngä å ka with a genuine thing tondå no nginya wambe orore o ũrĩa Jimmy ekugĩte kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe mbeca is after soluting somebody problem. If you don't solute somebody problem nĩ ũgũkora ndũnagacĩra thĩinĩ wa biacara koguo ngĩũka ngĩcaria thĩna ũyũ ngũnina atĩa koguo thĩna ũyũ kũnina nĩ ngore mũgũnda ũrĩa ndendio rĩndĩ nĩ ngũrĩte nga subdivide andũ ngamahe taito andũ magakorwo me settled koguo mũndũ wothe ũrenda kwanjia biacara harĩa arĩ no nginya wa mbere ũkorwo wĩna genuine reason ya kwanjia biacara ĩyo ya ndũgakorwo wĩna competition na ndũgakorwo nĩ wiru ũraigua na ndũgakorwo ndũrĩ na genuine intention. Number 2, no nginya ũndĩe kũriski maũndũ maingĩ mũndũ anjagia ona ndũrĩ wanjia no ũkorwo hena biacara aiguithĩka ta iwe mũthuri mũrata wakwa ũteithĩkĩte mũno na wĩra ũrĩa arutaga ingĩkwĩra thaa ici ngũgĩ na no ũrege tondũ mũndũ ũcio supplyaga mboga kabici Kenyatta thibitarĩ no mũthuri ũcio mbeca iria arĩhagwo within a month ona ndiramũragia korwo hotanie na no ndige gũkĩendia mĩgũnda njũke tũruti ũcio koguo ndĩ no gũtũra thoro ya tũraria arĩa andũ arĩa waragia magĩkĩroraga harĩa megũkũrĩra ĩni rĩu koguo gakora mũndũ ũcio wĩra ũrĩa araruta ti wĩra wĩna ngumo one wĩra ũrĩa araruta ti wĩra ũngĩrutwo na thuti wĩra ũrĩa araruta ti wĩra wa maabici manene no wĩra ũcio nĩ calling aiguire koguo no wĩtwo nginya calling ya ũndũ ũtarĩ mũnene no ũhoro ũcio ũkorwo wĩna baida nene mũno tondũ mũndũ agacagĩra tondũ you get money after soluting somebody problem tiga gũtinda ũgĩcaria atĩ maũndũ marĩa moĩkaine thikĩrĩria ũraigua wĩtĩirwo mwena ũrĩkũ uiguaga nĩ atĩa toguo ndakwe for example yoguo ndanjirie gũtuma ũguo ndanjirie kwenderia andũ mũgũnda nĩ solution ndokire gũcaria koguo wĩra ũrĩa wothe ũraigua wĩtĩtwo tiga gwĩtigĩra angĩkorwo nĩ ũramenya you have the right motive na ngoro yaku nĩ njega anjia thaa ici na nĩ ũkũgacĩra. Yes. Tugacoka kũrĩ we Jimmy nĩ tũkwenda tũtarĩria atĩrĩrĩ nĩ mũratũra ũhoro wĩgiĩ kũgeria na kwambĩrĩria na biacara yambie gũkũra no hena mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ give us an example Promito mũhotete gũkinya hau ũguo nĩ tondũ wa kĩ what is the reason of success yanyu ta Promito? Success itu ya Promito rĩ namba ĩmwe rĩ na nyitithanie na ũrĩa Bwana Kinyua aragweta namba ĩmwe rĩ nĩ atĩ he thĩna tũcũvaga na thĩna ũcio ũtarĩ wathira rĩ tũrĩ thoko tondũ ithuĩ rĩ tũrageria gũcũvu thĩna wa mũndũ nĩendaga gwaka na ndirĩ na mbeca ciothe cia gwaka na ndirĩ na andũ ingĩhokera a gwaka rĩu gakora Promito nao magwetereire mahingũrĩte mĩrango marakwĩra wĩna mũgũnda no wende gwaka nĩkĩ wagĩte mbeca ciothe tondũ wĩna cigana tarĩu kwa ngerekano ngũhe mũndũ tũraragia nake last week ũrokĩte gwitũ wabici rĩ arauga niĩ ndaiguire ũhoro wanyu o mweri wa April mwaka ũyũ nĩrĩo ndaiguire ũhoro wanyu na ngiuga nĩ ngũka to niĩ ndĩna nyũmba ĩrĩa njũrĩirwo ya gwaka rĩ nĩ nyũmba ya ngoroba ĩna ngoroba ĩmwe nĩ 4 bedroom no ndĩna mbeca cingĩrĩkia haha thĩ no ndirĩ na mbeca cia kũmĩrĩkia yothe twaigua ũhoro wanyu na mũtumia rĩ tũkiuga kana no tũke mũke mũgĩtwakĩre kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndoka rĩrĩa oririe hanini ũguo rĩ akĩrwo nĩ ta mbeca cigana rĩ ndagĩũkire hĩndĩ ĩyo rĩu rĩrĩa arokire rĩ aragĩkora maũndũ nĩ mongererekeire mũno rĩu tũrakĩmũna ithuĩ kĩo tũhingũrĩte mĩrango itũ na nĩtũkũmũcũvĩra mũndũ ũcio nangĩ rĩ nĩ aingĩ mũno a mũthemba wake mũndũ ena wendo wa gwaka nĩ mararia na mũtumia wake no make mena mũgũnda wa gwaka nĩ marona bata wa kwenda gwaka no ndarĩ na mbeca so he problem tũrasolve thĩinĩ wa society ya gwakĩra andũ ũrĩhage pole na tũragwakĩra gwaku we wethe 30% tũkũrehere mabundi maitũ tũkũrehe ma engineers maitũ tũkũrehe as far as thĩna ũcio rĩho rĩu ithuĩ mĩrango itũ twĩ guaranteed no andũ othe no makorirwo makĩte
okay namba 2 rĩ nĩ atĩ hena desire yo ya gũkorwo atĩ na ithuĩ twĩkaga ũndũ ũcio na out of passion toguo ngũkwĩraga kwĩ solution nyingĩ mũno ũgĩaga nĩ tondũ wa gũkorwo desire ĩrĩ kĩndũ ĩkirĩtaga thĩinĩ waku. In fact niĩ rĩu nĩ nginyĩte handũ ha gũconclude atĩ desire nĩ kĩheo, desire nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na unfortunately nĩ ũndũ wa peer pressure ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ, nyendaga andũ mendaga rĩmwe ũkaigua ndĩrenda maũndũ marĩa Kĩnyua arenda, no harĩ kĩrĩa gĩtũmaga niĩ nyende marĩa nyendaga o ta ũrĩa tũkugĩte hau kabere, Kĩnyua ende marĩa endaga nawe wende marĩa wendaga, makorwo me ngũrani mũno tondũ kĩu wĩkĩrĩtwo nĩkĩo gĩragwĩta. Part of the calling nĩ ĩrererwo rĩ ĩretanwo na desire, he kĩndũ gĩragwĩta. Ta rĩu kwĩ mũndũ wendete ũrĩmi passionately na akorwo he area ngĩenda gũ succeed nĩ ũrĩmi, na hiyo na anageria maita maigana na akaremwo, no rona rĩu aigua kĩũndũ kĩramwĩra mũndũ ta rĩu ũngĩhanda nyanya cigwĩtĩkĩre wega. Na kwĩ mũndũ ũngĩ nake ona arĩ na mũgũnda rĩngĩ nĩ wake wa kũgũra kana ona kwao nĩ atigĩirwo mũgũnda na wĩna rũĩ no we ndarĩ ũndũ aiguaga ũhoro wa ũrĩmi, no nake gũthondeka ngari o no athiĩ atinde handũ ngaraji-inĩ ũguo akĩmarũthĩrĩria nĩ ũrĩa ara enjoy ũndũ ũcio. Harĩ desire ĩna kũu thĩinĩ, nayo nĩyo wagĩrĩirwo nĩ kũbuata mũno tondũ he kĩndũ gĩragwĩta, he kĩndũ gĩragwĩta through mwĩrirĩrio ũcio, he kĩndũ gĩragwĩta na mũthemba ũcio. He mũndũ ũmwe mũrata wakwa woririo heane ũhoro ũcio wa desire, woririo ndonaga na nĩ mũrata wakwa na ũcio ndangĩkĩngiria kuga ũguo, akĩũrio na akĩhikia mũtumia mũthaka mũno, akĩũrio wamenyire na kĩna nduonaga atĩ ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa ũrenda na wamenyire na kĩtĩ mũthaka. Akiuga andũ aya rĩ twakoragwo nao kwaya-inĩ tũkĩina na nĩ niĩ ndakoragwo ndĩ mũtongoria wao, no mũtumia ũyũ woka tũkĩaria niĩ ngaiguaga he kaũndũ, ngaigua he hihi Kĩnyua no agĩtwĩre makĩria, ngaigua ndangĩrigwo mũno ngaigua he kaũndũ so desire nĩ very crucial na no igwĩte na njĩra nyingĩ. Ta rĩu kwĩ mũndũ aiguaga akĩenda maũndũ megiĩ route ya gũthomithania kũrutana na he kĩndũ gĩragwĩta na hiyo ũngĩkĩrũmĩrĩra. So ũkũnjũragia ngũcokagia kĩũria gĩaku kĩa rĩrĩ success itũ nĩkĩ? So number 1 nĩ atĩ he problem tũrasolve. Number 2 structures nĩ very crucial, structures nĩ very crucial. Kũrĩ andũ nao maingagĩrĩra biacara wona ambĩrĩria ndarĩ na tũmĩtaratara ekĩrĩte twa ũrĩa wĩra ũcio ũkũrutwo. Tũmĩtaratara tũgũteithagĩrĩria gũkũnyitĩrĩra ona rĩrĩa we ũtangĩhota gwĩka ũndũ ũcio. Structures are very crucial, tiga gwĩka maũndũ kĩũndutho atĩ kwambĩrĩria haha na kũrĩkĩrĩria haha. Ona akorwo nĩ nginyagia nĩ wĩra wa gũkamana nĩ ng'ombe, reke ĩgĩe mathaa, tũkamaga rũcinĩ thinacara na tũgakama thaa 7 na tũgakama hwaĩ. Tũmĩtaratara ti tũũru bwana Karanja, bwana Ngũgĩ, tũmĩtaratara gwĩkĩra tondũ nĩ tũgũteithagĩrĩria gũkũnyitĩra na tũgakũprotect we kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta, onawe ũkaigua he mĩtaratara ũrenda kũrũmĩrĩra we mwenye na arĩa nao ũrasavu makaigua he mĩtaratara marenda kũrũmĩrĩra. So structures also become very very crucial. Nĩgetha rĩu ũcoke wĩkĩre rĩu virtues iria ingĩ tugaga ta honesty, no igua toguo rĩu Kĩnyua arauga honesty ũgatuĩka na trustworthy. Ta rĩu ithuĩ Prometo-rĩ tũrĩ andũ twakagĩra me kũnene mũno, ona amwe matikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ twaiguaga ũrĩa manahiũrio nĩ andũ ao gũkũ, kaigua ũcio anengerete mũrũ wa nyina ngagĩka atĩ ũcio ũngĩ nake ahũragĩrwo mbica ciene ũguo. Rĩu virtues cia honesty na trustworthiness na maũndũ ma mũthemba ta ũcio rĩ rĩ twamekĩra rĩ ũgakorwo tũtirenda nĩ tũraigua ũru mũno atĩ kwĩ mũndũ wambĩrĩirie atĩ gwaka mbeca ciake ciothe atũmĩte mbeca hakuhĩ maita matatũ ma cost ya project iyo, tondũ o ũrĩa atũmĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhokeka ageka atĩa akarĩa. Akorwo nĩ mabundi mara magagũtwarĩra thimiti ikĩrĩte nĩgetha agĩaka gwaku nake no araka gwake. Rĩu twarehe virtues ta icio rĩ igakũhũthĩria ithuĩ tũkauga ndũreke ithuĩ ona twake na mbeca citũ nĩgetha tondũ tũtingĩkĩia ithuĩ enyewe, tũtingĩkĩia ithuĩ enyewe, tũtiake na citũ ũgatũrĩha ũrĩa tũkũiguanĩra. Ngĩingĩra ngĩũka studio rĩ he mũtumia tũrakĩra wĩ kũrĩa mwena wa Rũraya anjĩra
ngwendaga ungeithirie Ngugi wa Karanja muno ni ndona ni tugwikirirwo poster ati ni turoka gukwanja ngwendaga ungeithirie Ngugi wa Karanja muno ngwicia ndekumenyete bwana Kinyua ngwendaga ungeithirie Ngugi wa Karanja unjikire introduction ungeithirie Ngugi wa Karanja muno no mwire arithie onanie project yakwa iria muranjakira kuria mwena wa Kiambu tondu ni ngenete muno ni uria murai implement. I am happy ni honesty na trustworthiness icio virtues icio gathi wongereire nayo riu biacara ikambiriria gwitwa no coke uhe biacara iyo gitio umihe gitio akoni ni maundu-ini mengi ma mbeca utuike mundu wa kwihokeka na maundu mengi ma mbeca wihokeke na mathaa we mwenyewe mathaa mari orokaga mathaa mari urutaga wira uhana tari mundu ungi ukuroraga uiguage na tari mundu ungi wihokeke ginyagia na mathaa wihokeke na resources orona icio uraruta kundu kuriku tondu indo icio ni ithiaga muno na ciumaga biacara-ini tano ni ukuona ona handu mukawa-ini ungithio gatuikaga ati andu acio matimaidaga ati kana ni muraria indo njuru kana mutiraria indo njuru woko kauga na cai ucio wina kamucamo tondu he mundu tanarumirira uria kwagirwo ino ndurehokeka na kaundu ta kau uguo uyu wanyua akunywa wi wa mwisho ndukamwona ho ringi Kinyua okenywa ari wa mwisho Karanja okenywa ari wa mwisho muthenya ucio ungi mukaruga mukore gutire mundu wi hau etereire cai wanyu ni undu wakwa kwihokeka na tumaundu turia tunini wagire na nikio uyonaga virtues icio ngwicira wanathie makambuni-ini manene ukona mandikite nyamu ciitagwo values our core values mandikite haria ati ithuĩ twi maundu twikiriire ta biacara ino na hindi ni gikambuni kinene muno ni bengi nene muno kana ni kambuni nene muno no karigwo niki giratuma mende gwikirira uguo tondu tumaundu tu ni moi ni tumaundu tungituma biacara ciao cithire na icoke thi ukona mekiriire our core values number 1 integrity na ni kaundu rimwe na macemanagia ukaigwa mucemanio ni witanitwo ni CEO gutiri undu ungi turenda kwaririria turenda kwaria horo wa core value etagwo integrity nigetha level of integrity ria ndinayo nie ta CEO noyo aruti othe awira menayo marumirire ugakora mandikite core value ria ingi ni professionalism ati guku tutiendaga ukienyeji he kaundu turenda kurumira mutaratara uigitwo ho nigetha twi protect na to protect customers ugakora core values ciandikitwo uguo na kambuni nyingi ungithie core values ikoragwo ithiagirwo ginyagia workshop ya thiku ta 4 thiku ta 5 twathie ku discuss core values ici ni iriku nigetha undu ucio utuike embedded thiini wa system itu ati uria ndrecira ni njagirwo no ukongikirira kindu gitagwo trust na njira nene muno makiria tondu gakorwo sectors nyingi ciari na kindu gitagwo trust itingigwite uruthiriria biacara nyingi cianagwa ni ukora core value itagwo trust orore sectors nyingi muno ni ukora core value itagwo trust ti andu aingi mamikirire na ni very crucial so in terms ya success yoguo ri wihokeke na mathaa wihokeke na mbeca wihokeke na resources aria muraruta uguo mukona core values iria ciagiriire mwikire structures uria ihana mungikora munenehe muno makiria growth ni iriaga biacara kuri andu managuithio ni growth twi cukuru ni twathomaga impact of growth in a business no rio gituika ni na ate no ire ni kumurunda tondu kuri andu manenehaga oro rimwe mwaneneha mugako ona nyumu tingi handu wira urio rikuo wako wira ucio ni umukirite muno riu tondu ringi mutire na mikakati gutire mundu rara mwena urio gutire mundu rara mwena urio ungi igatuika nayo no ikore growth nayo ni very crucial na nikio urandika kurandikwo professionals akuhota kumonitor parameters icio ciothe ikinya gwa ikinya tondu wira rimwe ukiambiriria tore tukugite ri wambagiriria wi mundu umwe ringi akoni biacara wambiriria no riu ni gikurire twambiriria kwendia matunda twi mundu umwe no riu ni kuria kana akoni ta kwa promitori ndingiko no ni architect no ni QS no ni engineer no ni CEO no ni dereva no ni account manager no ni project manager ndigituika maundu macio mothe riu no nginyagia kuona gwekirwo growth ikauga atiriri we CEO ri wira waku ri na ndi accountable kwi body itu ri wira waku ri ni uriku ta CEO
we nawe ta project manager wira waku ri ni uriku we nawe ta mundu witagwo architect ri wira waku ri ni uriku we nawe tori ongiri nawe wira waku ni uriku andu acio othe magathie magayanite mawira nigetha ona ungithi kwe mundu ta kinywa ni ukora wabici ukore atiriri ndeka maundu mothe ni kuri mundu uri otwaranaga site na ni ukuigwa mundu ucio ti kinywa he mundu dedicated wira wake no gutwara customers uri ungi ukora wabici kuri ungi nake ukora wabici no de structures icio cia gwe uri murugagira sai no nginya kinywa tucokirie kwibanga-inĩ tuthiĩte tũingĩrĩte kwĩbanga ya mũico tũrĩrĩ so nĩ ũgũkora kwĩna mĩtaratara ĩkĩrĩtwo woka gũkũ gwa Kameme ona kuo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Ngũgũ wa Karanja nĩwe ũkaga haha kwaria agĩtũragia ciũria akĩaranagĩria na eroreri ũguo he mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo Chamo nake nĩwe ũra make sure atĩ nĩ tũroneka wega nĩ ũra make sure atĩ nĩ tũraiguĩka wega nĩ ũra make sure atĩ nĩ tũrakinyĩra andũ arĩa othe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa you know na wĩra ũcio othe Ngũgĩ ndangĩruta nake Chamo araruta wake hari mundu ungi nake niwe in charge wa makamera maria matiganite nake you know mitaratara iyo ri is very very important ito turariria mundu urambiriria amenyete kuri hindi iri kinya afatare guthia gaita wira tondu growth nayo no igutorie ungiaga kumi manage na rimwe no igutorerie mwena wa human resource ria ringi no igutorerie mwena wa financial management ria ringi no igutorerie mwena wa service delivery ungikota mirorete wega na riria ringi no igutorerie nginyagia horo wigi wa kuhandle customers client management yo yenyewe ituike nayo nirakurema so what we are saying le ngikuhengerekano togwe ngiri ya Promito ngisamaraize ri number 1 ni ndakwira ati as far as kwina problem turasolve twi guaranteed mirango itu ni mihingure at any time mirango no tuko tuhingurite mirango tondu hari wira rua. Number 2 ni ati structures are also very very crucial. Number 3 core values iria cinge ku guide na inge ku protect ni very very important. Thank you tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tuthiite na mbeko tukibanga muthu twenda kwambiriria gutara nigetha andu aria mekuingira 2024 tondu riu ithuĩ kwina andu umenya kwina mundu wahingira mwaka riu November yathire tondu riu December mweri wa ikeno riu so turagire nigetha twambie kwiharia nigetha mundu kwenda kwambiria biashara 2024 ambie kumenya skills iria ngiota kwambiriria nigetha ona family yanyu mote kuongerera income yanyu ya family nigetha mote kuongerera mbeca nigetha mote gwika maundu maria mothe mungiota gwika ta family ona kana ta individuals nigetha mote guthie na mbere ni wega ngurikere tiri na mbeca ndinacio haha gukunengera thutha wa kahinda gatari kuri na ciringi 220 haha gukunengera ro riu we gwitikira kuya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 wekire account mekire Kameme wekire ciringi 99 warike weka uguo gunengere mbeca kwena mundu ngwirire ni kwa ciringi 14 na ngomba kwena ciringi 14 njoke hene ciringi 220 we niwe turetha kaidini gaka we kuya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire Kameme warike wikire Kameme wikire ciringi 99 warike uguo wikire okay na ndio na muhotani witu twagerie gukorwo tukimwamukira etagwo Mase Wambui Mase we mwega mwega ona nie ndi na uru uhoro waku ni ndi mwega ndi na uru nyina ni horeire na ndiye na uru maundu maria waigua ndari namo ni ndatigire maundu mariku ngai riu njikaraga kwa mwathani ndiraria nawe tukaraga kwa mwathani riu guku ni gwa Kameme ndaheo tubesa nguikirie haha ngai naheni ciringi 14 congratulations. Hey, thank you so much. Asante sana, thank you so much, asante sana. Thank you. Ni wega muno, thank you. Haya, thank you sana muhotani witu wa ciringi 14 ni muhotani witu tukamura congratulations. Na ndio niki gitumaga mbeca ni cenjagia volume. Ndio niki naigua kwaragia kahoro no ciwe he kasa jamuka. Ciokai andu mahotaga kwendana wega. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twari tabara ithio riu ndigo kwa ciringi 220 thutha wa kahinda kanini tu
ukuya thimũ yaku twatige ndeka oroni tu nigetha tũrĩkie tafara ya kwĩbanga ũgũthiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wandĩke 825454 account rĩmwe wĩkĩre kameme warĩkia wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkĩka ũguo wĩkĩre okay na nĩgũkũnengera mbeca nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere. Now nĩ twaingĩra musimu wa Christmas na nĩ time ya spending. You know when it come to spending na especially tuonete kambuni nyingĩ mũno cia wendia wa mĩgũnda ikĩng'aũka igithandana ikiharagana acaria ciugo nditũ gakĩigwĩkĩrĩ kĩũndũ kĩnene na ndĩrĩgĩte kũigua kũng'aũka ciugo cigwetagwo kanjia kũguo ndĩ gĩa Kiambu nĩ mũranĩnyĩrĩ rĩu na nĩtũkoretwo tũkĩona na ngwĩciria that's the reason why mokire na associations nĩgetha mũhote gũkorwo mũgĩteithĩrĩria hĩndĩ ĩyo na ũnjeterie kura by the way ithurano nĩ cia Wednesday na no ndĩrakĩrũgama rĩngĩ chairman twanina mwaka Wednesday ndaria season 2 sine Jesse turona u you know na tukona spend you know what about when it come to spending about business na twathie musimu wa Christmas neguo undu wa mbere ndũngĩhũthĩra kĩndũ tarĩ nĩ wega mũno mũndũ wothe wĩna biacara ũkĩbanga ũhoro wa spending wagĩrĩirwo ũkorwo nĩ akoragwo nini mũno harĩ income yaku. Spending nĩ yagĩrĩirwo ũkorwo nini mũno na tugaga mũndũ ambia save na nĩ ũru mũno gũkorwo ũrenda kũhũthĩra Christmas ĩno na ndũrĩ kĩndũ ũrĩ wa save gĩa kũhũthĩra. Ndũhũthagĩra mbeca iria wĩnacio, ũhũthagĩra mbia iria ũthondekete ũkahũthĩra. Koguo ũngĩkorwo ndũrĩ kĩndũ budgeteire gũkahũthĩra, hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũhũthĩra ũmenye nĩ hathara ũkoragwo ũgĩthiĩ. Na mũndũ mbia iria arahũthĩra December agĩrĩirwo nĩ gũkorwo wanjanĩtie nacio January. Koguo ũngĩkorwo ndũrĩ kĩndũ wasavire kuma January atĩ ũkahũthĩra December, koguo ũmenye wahũthĩra thaa ici December wĩra ũcio waku nĩ ũgũthira. Tondũ ũngĩhũthĩra mbia iria ũtabangĩte kũhũthĩra, tuga ona ũngĩgũra indo iria ũtarabatara thaa ici ũkabocwo wendie indo iria ũrabatara nĩ ũndũ wa icio wagũririe ũtarabatara. Koguo every spending yagĩrĩirwo gũkorwo budgeted. So you are supposed to do a budget na budget yanjagia January ya kũhũthĩra December. Ũngĩanjia kũhũthĩra thaa ici na ndũrĩ kĩndũ wabangire kuma January nĩ hathara ũkoragwo ũgĩthiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega mũno ũmenye ona andũ mathiĩ thigũkũ, wakorwo wĩna kambuni yaku, ona andũ mathiĩ thigũkũ ũmenye no ũkoragwo ũkĩmarĩha mũcara. Koguo ũngĩkorwo ndwahotire kwĩbanga kuma January, wĩra ũcio waku no ũrege gũkĩra. Na wĩra ũgwaga ũrĩa wĩ mũnene, maira manini matimenyekaga makĩgwa. Koguo ũrĩa wĩra wĩ mũnene ũguo noguo ũgwaga ũtakũmenya, tondũ wĩciragia wĩna mbeca no mbeca ici ciĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kũhũthĩra. Koguo nĩ wega mũno ũmenye you are not supposed to spend anything that you had not budgeted. Koguo na nĩkĩo gĩtũmaga mawĩra maingĩ magwe. Akorwo nĩ wĩra ũyũ tũraruta wa mĩgũnda, kwĩna andũ makoragwo marutĩte deposit ti mbeca ciaku. Deposit umenye mũndũ ũcio no aremererwo nĩ mũgũnda ũcio gatagatĩ nĩ ũkabocwo mũcokerie. Koguo no gĩkorwo na mbeca cigana na nĩ cia deposit iria ciaigirwo cia mĩgũnda, ũngĩgeria gũcihũthĩra wĩra ũcio menye nĩ hathara wanjia gũthiĩ. Tondũ mũndũ ũcio angĩgakinya handũ akwame, mũndũ ũcio angĩgakinya handũ aremererwo, ũkabocwo ũcarie mbeca handũ hangĩ nĩgetha ũmũcokerie. Na ũguo nĩguo mũndũ anjagia kũgwa. Koguo nĩ wega mũno ũrore wĩra waku na angĩkorwo ndwabangĩte kũhũthĩra, kaba wone ũmboeke, andũ maugaga nĩ kũmboeka, kaba ũmboeke Christmas ĩno no nawe January ũgakorwo wĩho. Kwĩna andũ angĩ nao mahũthagĩra mbia
ni undu wa incitement gukonekana yu no athie gicagi we nduragura nganduracina jeci kini ndurabai nduri mucanuku nduri na kairitu kabai kare utari mucanuku kabai kare utagucina jeci kini ni gucinwo ni angi no Januari ugakorwo no icine tondu he tukoraga ni twathie muno twahuthira muno nigetha tukenie andu no ithuĩ tugatigwo tukiumia koguo nigetha we ndugathinike tiga gukenia undu njiraga andu undu wothe utari budget ta ni gukaga nginya mundu ungi nginya akarira hau thimu-ini na ona arikia kurira ndikumuhekeria kwendaga tondu he indi tugwaga ithe hearts of sympathy tukathukia maundu maitu na kiria gitumaona andu aingi mage guteithika na aya maratuthikiria mundu gwiciragia uria guteithio nawe muteithania ndungihota kuruta wira wa mwathani ona mwathani ndahotire kuhonia othe ona Jesu ndahotire kuhonia andu othe neigire hakwa maguta thini tugutorona thini tugukorwo riu he hindi tugeragia andu mundu akageria kwiiga giti-ini kiu kia mwathani ati ndungihota guteithia andu othe na ndungihota gukenia andu othe koguo we wibange tondu warega kwibanga ni ukubangwo how do you overcome the temptation tugire mbeca cioka hena kundu cikwiraga come and use me how do you overcome such Jimmy riu na ni murageithio muno ni muthuri mutiku etagwo Jomo arutaga wira akoretwo ni murugamiriri wa insurance kambuni cia insurance guku bururi-ini wa Kenya na auga ni aratwirorera na ni arakena ni ndereti twageithio muno ni principal wa kuria Nyeri Rware nake ni aratwirorera na arauga ari mitambo-ini ni amugeithia muno temptation no toguo kuragwetwo wa mbere no nginyagia udiri na kindu gitagwo budget yukuririkana he mundu ranyandikiire anjira na itanarigana ona wa anjira tagwa munduire ona akeni anjira ndimugeithia muno temptation ni ati udiraga na kindu gitagwo budget ni very very crucial na budget ni ukuririkana ni twagwetaga ha last time ka formula na he mundu njirire uguo no aragociananganire o 2 days ago aragweteire uguo hindi twagwetire ha formula ati wanyita mbeca ri bubangagira atia kiuga kindu kia mbere ri akorwo wi mukristiano ri gacunje ga 10 kindu gia keri ri ni saving namenya kwina andu maigaga ngai amune arutite ciana agene acoke ajitie as a wrong doctor tena nyingi atichaga endaga wi ocokie nigetha gu train ati umenyaga wi custodian tukiuga kindu gia kere ni savings ucianyita uguo wona warihwo ngiri ciaku 20 weheria ngiri 2 cia gutaithi wethere irio bangite cia gu save either whether it is 5% 10% kana ciganona we ngiri ta 3 kana ngiri ta 4 wambe ikire haria riu ucoke uke mahuthiro maku uria mahana wambiria saving ti kiria kirikagiriria ati ni kiria ndatigia ndahuthira saving is actually the other way around kiria kwamba kweheria utanamba kuhuthira temptation ni yo ri ni ni gwenda kwamba kugweta uguo ri temptation ni ria imwe nyonaga na andu aingi mananjuria kiuria kia riri karanja akunjuria andu aria uiri andu aria mwitainwo nao ri na andu aria uiri ria magia na gathina ri umateithagia atia ndimeraga kaundu kahuthu na nderutire he muthuru etagwo Tyre Perry ni hano ta kinyona ni ngeragia guthoma kuongerera ugi na haha uguo augaga atiriri ungikorwo na gataru kamwe ga kuringa kuma haha guthie hare hage kangikua oro mundu oro mweri na muri andu othe andu uramenya mwena uyu na muona ni anyuri na kangikua mundu mweri ungikua ungiuga gathie nao no uikareire wi wika wambe uringe wi mwena uria ungiugeragia kubanga no ungika atia kare uria kangicoka gego iki tondu riu ndungikua maundu mothe tondu riu ana mwakiingire muri inyuothe ri nige kanyamu gaka nige kucoherera na guku mai-ini no nae ndurika na hatire mundu ukuringa nako so no nginyagia wambe umenye atiriri we ri tue umbiirwo wira ucio
mwathani ni ari uri arathiaga hite irathimo o kando we no ko wihokeirwo kaundu kanini muno ti andu othe tutiroka haha kuga ati ndugateithie mundu mwathani ni akumuvanga ndire mwena ucio no nginyagia wiri miti umenyete tiwe wina wira ucio wi wothe o to ria ngerekano haya heano ona ti andu othe mari arwaru hindi ya mwathi mekire atia mahonirio tiwe ungihota wira ucio wi wothe na tikio rathimitwo no uteithie haria hanini we ukuhota ugerie kwirimiti. But number 2 operate na kindu gitagwo budget, na gutire budget njega ta kubangira mbeca citari cirakinya muhuko waku, kubangira mbeca itari irakinya muhuko waku nigetha wona cioka riu cithi cingirite ovuti haria ikwendaga, tondu toria muthungu ugaga mbeca money shy, mbeca itiendete guikara handu na twanauga uguo nae haha maita maingi muno, mbeca itiendete guka guikara uguo, kwanza ingi ukaikore hatiri ingi itiendete guikara itikara kundu gutari itiendaga kwĩikaria wata kuona wacinyita uguo kona ni tariu no ticingo na no wega kugweta tone ndaigua tariu haha he mundu kuria 320 na ringi cikumukora atari kindu ni wega kumenya atiriri mbeca ri no nginyagia ugerie kugia na budget mbere ya nginyagia cigukinyirite. It is very very important ukabanga nigetha cioka iroka cingirite ni cigana irathie kuriha thitima, ni cigana irathie kuriha cukuru, ni cigana irathie ciothe ciuke ciba ti ciakinya ukoro bangite mbere ati wona ciakinya no gwika tondu wona ciakinya nacio cie magerio maingi muno kuria ciumbeirwo ciukaa na magerio maingi muno ciukaa cietanitie andu angi matagirwo ni gwitanio nacio uguo igikinya ri ukoragia andu mari na niguo nguonete haha tauma na mbeca nyingi kinyuka igwa gwathia atia ariganwo ni maciuma haha ni haha ciuma haha no ni ciukire na maundu maingi muno ma kuhuthira na tondu nawe nduri undu kubangire ri ni ithire ihurunjukite. So what we need to know ni ati budget is very very crucial. Ungikorwo ni ura operate utari na budget umenyage we uhana boti ihinguriirwo turima na kuria thi irathio ikingigie mai o pole pole. It is a matter of time ikorwo ecohereire na kuria na ndukahota kuma nakuo ambiriria kwirutaga kwandika ka budget mbere yori urenda kuhuthira mbeca ciaku na tondu andu aingi ni moi income yao ri hana ri andu aingi ni moi ni ta kimarageria kuhuthira tariu ni ukona Christmas ino ona guta tuthi ha Christmas to ni windi riu twi hakui gucoka icagia tutulete ukunero bidi turoka tweterere ni ukona Christmas ino ti andu aingi maumagira January, andu aingi ni mahaha ni harengagira andu aingi muno maguru Christmas ino tondu riu no igwa mbeca cie muhuko uyu na iria ingi cie muhuko uyu ukirite nacio no acomoka o kiria wona ni kiega tariu atumia kimwe nyonaga keke mathumbura muno ri na ndi ke mundu wanauga ati ona ni ta hormone ikoragwo ithiini wao ri ni kindu gitagwo impulse buying ati angihitia ingire kundu ta supermarket kurendio indo nyingi when you pio makiria kimurehire guku ni gikombe na ni pio ni gikombe no ekwa iratu yo kaiguru kwa nguo ni iratu aje kugwa kagwa no kuona ino ni ta ciga no guo ikarangite gutire thogora kuona gutire thogora ikarangite ugwa kagwa atiri akano drone ta die nakara kaji kiega ka tondu nani akandei mire muno ngurangania ndire ya gakomaki neno ndire akirikiriria kuma uguo ri mundu ugukite kugira gikombe ri kanyamu gake gakwa kaihurite indo atekubangite kugura kaihurite uguo tondu cieho nao umenyage no ambiriria kwimesa musimu uyu wa Christmas ri ni ukora andu ni marenda aria makuinuka icagi-ini ni urenda gwikenia andu na kuria andu marenda ngugu wa karanja gukimenya uria kihana nake ngugi amuria toko ni mugi ona tio maramuria riu ana muria ndimugurire gacai andu aitu ino ugathi uhuthirite spending ni egoka na mundu ni oe temptations ciake cia spending hari iri kuri mundu wi temptations ciake ni kunywa kuri mundu wi temptations ciake ni gukenia andu aria angi na gukenia andu ao
kuri tondu ringi ni yake kuri mundu wi nake temptation ciake ni guthie kundu akuhurirwo ruhi uguo arutaga guciruta nigetha ahurirwo ruhi na ni temptation areciria ni gwika wega no ni temptation iyo iramuria ukaigwa guikarangite uguo ri no uguraga irigo goro muno kanitha hingo ciothe gutie mundu ngirigura ku nigetha gutire mundu toy temptation yake ya spending hari ekoragwo. Please operate na budget ni guteithiriria kurenga miene yo yothe ako ni December ri ambiririe kumionera ro hanene uge riu ri ni ta muthenya uriku turabatara gwika ati ni andu igana nda host ambiririe kubanga nigetha wiri tondu January haha na thukuru ikahingurwo mweri 8 no kugweta uguo na thukuru ni ikahingurwo mweri 8 na mwarimu ni akenda mbeca na ciana icio no ikabatara mbeca maundu maria mothe wikaga radi menye mucemanagia nake mweri 5 ndari kundu athiete tie kumuhoera arware no mukagomana nake andu aingi let me tell you challenge iria nene na ndanona uguo gweke ngure tondu ona ithuĩ twanagerera uguo tungika overcome temptation imwe mundu gwitwo Ngugi tubece twokana ni tuingiri no igwa uguo turongerera mugambo kaigwa ahurira mundu hao kaigwa na kamugambo kau ni gathie karamite ni kongerereka tugagwikira tumagerio tuingi muno mbeca cio na ni oi piu mbeca icio tariu kaundu kamwe mbeca imwe ikoragwo cihana ta cina thina no nyende kugwetera ha ni mbeca cia kindu gitagwo runi ungigathie kuoya mbeca cia runi na uguo ni njikaraga ngicokagira muno maita maingi na mbemwe runi ndukanoe agikotirwa kuonjorithia watho wa mbeca cia gukomba ni ati cio cienyewe no cihote kwiriha aikorwo uri urenda gwika itingiriha tiga nacio ndukinyite wa kuoya aikorwo uria urenda gwika na mbeca icio undu ucio ndungiriha kwe mundu igwa ni akomba mbe no menye ndo gukombithania ri no ngirege market na njira ciothe tondu nao marenda ukombe to me biacara-ini no riu ndungituika wathi wa komba no wagura thimu atagikorwo thimu iyo uria wikaga naguo no icokie mbeca icio we riu no ambiririe kuingira gacira karia gatagiriire okay nacio cioka ri ungikorwo ndugutwika ndukugia na discipline ya kurumirira nguheagwo runi ruru rwa gwika atia utwike tu mundu ungiongerete maundu tungi kwe mundu utangirigwo ena runi muthenya wa mbere Aba guthi abare nyama necokerie ga ni urona kamuikarira ka kiumia-ini kiu ri na mundu ucio ni tacenjetie muno ona mwario ni urona ndungirigwo muno kwe mundu wi piu ati matingirara na mbeca cia kaundu abangire marare nyumba imwe to no ariciria ni ati ungiangika ni areciria ni hindi ya kuhuthira na kina ni acia ni hindi ya kuhuthira kina na mundu atwaragio uguo ugiciria ni mundu ungi ndenda we wirore we mwenye wone muhuthiriro waku wa mbeca ungituika ni wacinyita uria ungika nacio tondu yo ni challenge nene muno yohoro wigie wa muhuthira-ini wigie wa mbeca so budget mibangire mbere kindly that's the request mibangira budget yaku mbere mbeca itanoka na cioka ugie na discipline ya kurumirira budget yaku. Good, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. I think conversation no tuguthi na mbere nayo. Yona ni mathaa ni matutengeririe muno na tukwenda guthi na mbere na tafarira ino. No ni wagagurikene twe mureri witu o toguo ndirathie ngiuga riu twekwe kurikirie thwandike ta ithano guo kwina mundu gwe ciringi 320 haha gwa Kameme kwina mundu gunegera mbeca nigetha aikare nacio na mundu ucio gunegera mbeca ri ni ria riakwa ria muthie nigetha njuke gunegere mbeca we thimu yaku thi kwe mpesa wathi kwe mpesa thi gwa paybill wandike 570 wandike 82 5454 account rimwikire Kameme wikire ciringi 99 urigiro thimu yaku thi kwe mpesa wathi kwe mpesa thi gwa paybill wandike 825454 account rimwikire Kameme wikire Kameme wikire ciringi 99 na warikia gwika uguo wikire okay to ni gukwa kunengera mbeca nigetha maundu maku matuike maukoro makigacira na tugacokia ngatho riu ri
no tugie na opportunity ya ringi no tugacoka haha ringi before Christmas ikinyite no ringi no turene na ringi mwaka mweru at the beginning of the year undu nimwe ndi very sure ati Ngai atuhe rutha na atwitikiria January itanathie muno ni tugakona tabarira ote no nigetha tutegũkorwo tukimenya tugubanga mwaka ati na tugubanga I think it's an assignment tugabanga mwaka ati plans cia mwaka ucio cia na resolutions cia kucia na ati ku ona tungia kugĩa na time before Christmas nikituge ni tukagĩa na time before toriu murariro maundu ma investment na kim na hano tafaria ni hutagia maundu maingi muno ni tucemire bio handu raigwa tutirakinya so ni kuda kuhena o mundu ndimuhe opportunity maybe you talk to your customers na walie kule ndora makoretwo me hamwe nawe mwaka uyu ona ngigwa ni kwenda kumawishira Christmas njeru na mwaka mweru ri you are free to do so. Thank you so much. Wambe ngiambe chokie ngatho ni gutwita na miario yario ni Jimmy ni miaga muno ni ngumiongerera tu hanini njoke riu ngirikia na miario yakwa wambere njuge besha aikoni ugiagwo ni besha tondu ringi no twaria maundu ma strategy budget ki na mundu ni araiguania na ko dikinyaga ko mwaria dikinyaga koguo angikoni ugiagwo ni besha tari waheo bia wakawa ni wa si overspend muno kana weka nyamu indo icio cia impulse buying mundu aba gwika maundu maria priority koguo wona besha amba urihe nyumba amba urihe cukuru January aba wike maundu maria wiinukio tari koguo na gwakinya Christmas nduri na gya kunyua kuri unyue ugacoka ningi uthinike koguo aba wike maundu macio tiga kuga ni tene ati Ngai ni ukorwo aheana Ngai witu ti wa Ngai wa ignorance na ignorance is not a defense, so you cannot defend yourself by ignoring things. So tiga kuhuthia maundu maundu macio wine no nginya have a priority. Wagia priority we ndukagio ni muturire koguo hau niho ngwenda murore na angikorwo kuri andu nginya magio ni mbeca gukorwo nacio kashi tiga magika ni maundu before not ku interrupt ni kana itahikanetie ni ndikana muthenya umwe ni ndarite ngahuna no ndahapenete gathi handu ngagura gakurwe kakuota ngagekira ni ndageria gukoma ndigitanda-ini na imunu ngaigua kanjuri wakoma ukorora nginya kiroka tagataga korwo ndokirira tuko thakenda so ni hari kanisa oguo mbeca ni ciarageria mundu cigurie mũrũ wa ithe witũ ũrĩa worogu rĩu koguo akoni ugiagwo ni mbeca ciekaci tiga gukoragwo nacio cige bengi na haria waiga bengi tiga kwa apply ningi thimu-ini bado nduri save akorwo cikugia ci M-Pesa igakundu ci saved itakurutwo nigetha at least ukorwo na ka discipline tondu he maundu no nginya we wi train we mwene nigetha maundu macio marute wira koguo nigetha maisha maku magire we ni ufataraga we mwenyewe wirutire wira muno na werutira wira muno ni ugukora maundu ni matiga gugikugia koguo hau gwicia ni mwateithika ni turigia kaida kangi tuthie na mbere makiria njokeria customer othe twako tutirithanetie nao makiria mwaka uyu aria tuthiete nao maridi makegira broti aria tuthiete nao kuria Kinamba Nyahururu makegira broti aria tuthiete nao Matu makegira broti Muiganyiri makegira broti Naikuru kuria Subukia makegira broti ndimacokerie ngatho muno ni undu wa kwihoka maono na ni undu wa gutwitikia na ni undu wa gutumona tugie na ritwa inene na ndimucokerie ngatho muno na ndimwire tha ici twina Christmas offer mbeca icio igwe iraguthumbura kana ukuona mwaka ni wathira na nduri uragia kindu itikira guka kuri ithue ni tugukuhe offer icio na nigetha ugie thiguku wina handu haku oguo ngugita afici citu cie kuria Gatkim Complex gorofa ya keri Nairobi thutha Ronald Gala Post Office Thika ni Victory Plaza gorofa ya kana na ni opposite Mathai Supermarket na namba citu cia thimu ni huthu muno ni 0701 828282 0701 828282 noguo ndamwira ku-invest kindu kiria ungi-invest no kagute mbia ciaku kana mbia ciaku igathie na mbere guciara no thiini wa broti na kio tuga migunda ndithiraga
nĩ goro ĩgĩaga tondũ ũrĩa wagũra ũmũthĩ tiguo kagũra mwaka ũyũ ũngĩ, harĩa waiga ũmũthĩ tiho gacoka bei ĩrĩa wagũra nayo ũkendia mwaka ũcio ũngĩ. Koguo ndũgetĩkĩre mwaka ũthire ũtarĩ na handũ ũngĩgĩte haku. Thank you so much. Asante sana. Thank you. No iga horo wa Christmas tũngĩkorwo tũtonanĩte. Na Happy New Year. Koguo nĩ ndamũish Merry Christmas, happy and prosperous 2024 na mũico wa horo nĩ mwega kũrĩkia njĩrĩria. Koguo nako nĩ tũinamĩte nĩ tũkũrĩkia mwaka tũrĩ na ũhotani. Koguo nĩ ũndũ wa chama hota kanyamũ kega kũicia andũ happy birthday, Merry Christmas wega. Ndĩrenda kũmũicira eroreria ithuothe customer citũ ciothe a Merry Christmas and a Happy 2024. Thank you Jimmy, nĩ ngũkũhe mwekio nĩ tondũ ũkĩarĩrie customer anyu na hihi ũkiuge ũhoro na ũkĩrĩkĩrĩria toguo kinywarĩkĩrĩria. Thank you very much. Customers are promised on already all the Akameme TV harĩa mwaruma o rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Nĩ tũkoretwo na mwaka wĩna irathimo na tũrathiĩ na mbere tũkwĩraga we ũĩ ũhoro wĩgiĩ wa Promito na ũiguĩte ũhoro wĩgiĩ wa Promito, please ĩtĩkĩra gũka wabici-inĩ gwitũ kana tũhũrĩre thimũ angĩkorwo nĩ ũkwenda gwakĩrwo. Ithuĩ tũkwĩraga no kaũndũ kahũthũ mũno, angĩkorwo wĩna kĩa wĩna mũgũnda na no wende gwakĩrwo na ndũrĩ na mbeca ciothe no ũhote kuona gĩcunjĩ gĩa 30% kĩa mwaka ũrĩa ũrenda tũgwakĩre ũke. Angĩkorwo ndũrĩ na mĩcoro ya mwaka ũcio, wĩra ũcio wothe nĩ tũrutagĩra gwitũ wabici tũgagũcorera na tũgakũ implementera mwaka ũcio na tũgacoka tũgakũhe nginyagia hakuhĩ mĩaka 7 ĩrĩa ũngĩrĩhaga mwaka waku. Angĩkorwo nĩ gũkombora ũrakomborete mbeca icio ũrarĩhaga nacio rent ũkauma kũu ũgoka ũkarĩhaga rĩu gwĩ gwaku, at least ũgasave kuma kũrĩa ũkĩmenyaga kũrĩa mbeca ciaku irathiĩ. Angĩkorwo no kwandandũka ũrenda kwandandũka rĩngĩ nĩ nyũmba ĩngĩ ũrenda kana nĩ nyũmba ya gũkomborithia, rĩu ũkagĩa na mweke wa kũhota kũgĩa na nyũmba ĩyo ĩgakũrehera extra income, ona hihi yo yenyewe ĩkahota nginyagia kwĩrĩha tondũ nĩ tũgũkũhe kahinda ga gwĩka ũguo na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre. No gũtũhũrĩra thimũ 0729 506 506 0729 506 506 uge nĩ ũrenda gwakĩrwo. Thimũ ĩyo wona wahũra nĩ kwamũkĩrwo nĩ project managers yaitũ, QS yaitũ, architects yaitũ na engineers yaitũ, andũ arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra na megũgũtarĩria oro ũguo ũmere kũrĩa ũrenda gwaka nĩgetha tũke twambĩrĩrie na site visit kuma gwaku tũcoke tũrũmĩrĩre makinya macio mangĩ tũgwakĩre wĩgwatĩre gwaku. Nĩ kũmũcokeria ngatho mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu na nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũmaga tũtambe mũno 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 makĩria na cooperation ĩrĩa mũtũheaga. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno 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 cia mwanya na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkwenda kũmwendera mwaka wa 2024 mwega. Tũkwenda kũmwendera Jamhuri njega, tũkwenda kũmwendera Christmas njega, thigũkũ ciothe cia mwaka ũyũ iria itigarĩte cia mweri wa December iria tũrakũngũĩra. Tũkwenda kũmwendera thigũkũ njega na tũmwendere mwaka wa 2024 ũihũrĩtwo nĩ irathimo na wambĩrĩrie wega. Ngai wa muoyo wa mũrathime na mũthiĩ na mbere na kũririkana Promito, na we ũtahingũrĩte account kwa Promito wĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũhingũre account twambanĩrĩrie nawe. Asante sana. Thank you. Otogo ndiga thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ ndiga Ngai angĩgatũteithia na atũhe rũtha at the beginning of the year nĩ tũkenda gũka tũte mũndũ angĩhata gũbanga tũkona citagwo resolutions cia mwaka mwerũ na ũrangĩhota gũci actualize na ũrangĩhota gũkorwo akĩbanga nĩgetha at least mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũkorwo kĩgacĩra. Nĩ twacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gwani hamwe na ithuĩ. Na we mũrori wakwa no tũkwenda kuoya mweke ũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Cha mũtũheane mbeca nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Simba ndĩrakuona nĩ ũranyandĩkĩra message. Thank you, nĩ ũratwĩrorera wĩ kũrĩa mwena wa Mathioya. Thank you Simba. Gĩtau mechanic wĩ kũrĩa mwena wa Gaturi. Thank you Jaribeba. Thank you nĩ kũnjetheria battery chega. Thank you. Na arĩa othe maranjarĩria nĩ wega njĩtĩkĩre kũheana mbeca icio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. We wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yaku wathi kwa M-Pesa wathi gwa Paybill wandĩka 825454 account nĩ mwekĩra Kameme wekĩra ciringi 49 nengera mũhote ndĩmũnengere mbeca ciake nĩgetha arũgie mũthenya ũyũ ũngĩ na mbeca ciake. Wanjirũ wa Kang'ethe. Okay, tutiramũnyita no kone akĩigĩrĩire motani utwetagwo Wanjirũ Kang'ethe niwe wahotana ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 320. Congratulations wokĩra nĩ ũgakora mbeca ciaku thimũ-inĩ yaku.
twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithini wa tabara ya kwĩbanga nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe Akemba ishauzia na mwago. Kayak kok hati ya. Wow. Udah kan dulu TV deh. Dari Yoka. Happy birthday, dear Gogi. Happy birthday to you. This is beautiful. Thank you for coming. Nĩgetha andũ aya makĩmenya kĩndĩ yao batũgeithie twambĩrĩrie harĩa kai mwena twambĩrĩrie na microphone ya say hi to us nĩgetha tũkĩmamenye tondũ tũkĩrĩ studio. Thank you very much. Njĩtagwo Ann Nyambura na nyumĩte mwena wa Kahawa West na nĩtũbuataga Ngũgĩ twaiga mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũke tũmũ surprise nĩ tondũ nĩacokanĩirie mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩrũgamĩte gĩbindi gĩkĩ arehaga mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrũgamĩte by the way tuona nĩ wega tũkĩte kũmwĩkĩra hinya tũmuonie ũndũ areka athi na mbere na gwĩka na Ngai akũrathime na gwĩke wega ũndũ ngũkwĩra tũra nginya ũiganie baba Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tũkwendete. Thank you. Atusalimie. Tuakinya baba. Baba. Wewe gari kwagĩrire. Njĩtagwo Mercy Njoki wa Irũngũ na nĩndakena nĩ gũka kwĩra Ngũgĩ happy birthday. Ndigwĩciria nĩ gwĩciragia ũguo no mũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ we. Happy birthday. Thank you. Asante sana. Thank you Kajoji haha ũguo. Thank you mwĩroreri witũ njĩtagwo George Gathuru wa Kariũki nĩ thengi no ũkagwo gwa Kamembe ũicire mũrata wakwa happy mũndũ anyitaga ũguo ũguo na kũwaka nginya matharano happy birthday to you brother. Thank you. Kariũka haha area Ucio nĩ ahota kũnyita wega. Amarĩtwa njĩtagwo Charles Kahari nĩ ũyũ tũrutaga wĩra nake ũgwĩtwo Ngũgĩ na nĩ twagĩũka nĩguo tũmũhe surprise nĩtũramenya twatinda nake no ndagwĩciragia kaũndũ tũragĩbanga twĩna Bwana Gathuru na nĩkĩo twĩ haha. Oh, thank you so much for coming. Chamu no ũkoragwo thutha witũ. Maina rĩrĩa oka mbere. Chamu nĩ ũyũ rĩu. Happy birthday. Thank you. Ngũgĩ ũkoretwo a good friend. Ngatho nyingĩ mũno. Korwo tũgĩtwarana ikinya gũkinya tũgaciria maũndũ tũgathondeka. Tabarĩra yagĩbanga no nginya yagĩrĩre. Thank you. Mũthenya to ũmũthĩ tũgacenjia hanini tukaga kwagana mũno. Tũrĩgua tũithĩrĩirio mũno. Nĩ twakena. Happy birthday. All the best. Thank you so much. Rĩu andũ mena tũindo mũhuko wagĩa kanyamũ maũndũ nĩ magĩrĩra. Haya mwĩroreri wa TV Kameme TV karibu sana. Ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Thank you. No ũratũtongoria nĩ George kana? Nĩwe mwene. Haya, thank you. Kei tũtinie keki. Kata keki sio ugali, kata keki. Kata keki sio ugali, kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali, kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali, kata keki. Kata keki sio ugali. Thank you. Rĩu mwĩroreri wakwa nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya. Today is a very special day. Ndiĩ nda celebrate birthday. Ũmũthĩ nĩyo ya mbere na ndĩramĩ celebrate gũkũ TV-inĩ. Rĩu thũ ciakwa cikũrara igĩthũa.
mwana wa Mugieki nĩ athana Nĩona mwago. Nĩona mwago ti kwagana. Nĩona mwago. Thank you so much. Gathuru. Nĩ ũguo. Thank you George. George akoretwo mũrata wakwa hakuhĩ mũno. We no kurumia ngũgĩ keki tondũ nĩwe mũrata wake wa hakuhĩ. Ninyi mwe kurea. Ndugĩtĩe hanini, wĩtĩe hanini. Ũrĩa ũherithagia. Mũthenya wake. Nĩwaruma na ihenya. Thank you. Andũ akwa ibanga ũkai. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.